turagutia mwathani ni turagucokeria ngatho ni tondu muthenya umuthi ni Thursday ngi watunegereria ya maigania mwathani nigetha waranirie hamwe na ithu ni tukui tutina nganja nawe ni tukonete muthamaki ukiririkana andu aingi ni tukonete muthamaki ukihonia ni tukonete muthamaki ukiambararia ona ugika maundu mega Jehova tukiaria na andu maratwirorera ona ngi muthamaki meuka gutwirorera tohoe muthamaki wa thayu gutongorio niwe huthira muthamaki miturire itu Jehova wewe rire Musa ni ukona kanua gake ona muthamaki ni ukona andoko marathimike nigetha andoko muthamaki macenjeke ari muthamaki na hinya muthamaki marogia na hinya ari muthamaki marorite ari muthamaki maraturorera meitanda-ini ari muthamaki maraturorera Jehova marorite tutangathe guoko kuonio ni ureka maundu manene na maundu mogoci nigetha we wa bariyo nigetha utio muthamaki angi matiri na hinya wa kuhoya mwathani tugithii na mbere gutaura uhoro wa mahoya reke muthamaki tugie na utauku munene andoko makomenye na mamenye hinya wa mahoya ndahoya grace ya mahoya muthamaki rocera kuria doaya thini wari tura Yesu Kristo me kona maroho moka kuingira gatagataini hindi andu mararuteka nigetha matikaigue kiugo nigetha matikanyite kiugo mwathani magogona mothe ma ngoma magogona mothe ma uchawi maroho mothe matumagwo maroho mothe ma Illuminati mothe ma masonic mwathani tumareheru ngura maguru maitu tuwatangatha matire na wathani guku tuwatangatha matire na kanya guku mwathani riri twaricenjia tumura muthamaki studio no mwathani ya farothi twandikare gike ni kigogona kihonio gike ni kigogona gya kumwathani riri riyurite guturika ni gutina confusion igusera in the name of Jesus Christ like muthamaki hinya wa kuonekane like magania mako monekane like otorio wa kuonekane like andu muthamaki mahone like andu mahonoke like andu makomenye like andu muthamaki makwiririe like andu magutaukuo na mandiko no ri ugite no ri wikaga no ri hotaga to muthamaki mutu twagutie twagucokeria ngatho tondu ri ureka no ri uri guthina mbere gwika tondu hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Yesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Wow, thank you so much na karibu sana Reverend. Yes. Macokia ngatho nyingi muno makiria ni undu wa mahinde ma mangi Ngai atukinyetheria kuma riria twirigaine kimia kihituku na ngwihoka ni ugikoretwo na mawira hi kwanja maingi hinya wa kuruta we na ni mawira. Yes. Rero ni omwe uria ni ginya ngira ni fondagira we urahurirwo maita macio koguo ni hari hinya wa kuheana and we really appreciate ule mwekire muthenya wa Thursday na mwikage uguo kaingi mwikage uguo kaingi tingihota na kwaria maitho sure no ni kuona ni Ngai ni akenaga hindi ya tweka uguo koguo tugacokia ngatho nyingi muno makiria na ni twahotirwo ni wendo wa andu aya uria mekire dioyo na it's unexplainable. Amen. Koguo tugacokia ngatho nyingi muno ni undu wa uhoro ucio na tugakiuga muthie na mbere na gwikaguo. Riu koguo ithuĩ twĩ thayu mũthĩ tũrathuthuria tabarĩra ya mahoya. Topic ya bata. Topic ya mahoya tũramĩingĩra ũmũthĩ. Yes. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mamĩetereire. Nĩ topic ĩkoretwo a bit controversial kihujio ni andu. Yes. Tondu andu aingĩ nĩ magaga kũme base na mandĩko. Makahũthĩra ũgĩ ũrĩa menaguo. No rĩu mũthĩ tũraingĩra mandĩko-inĩ. Nĩgetha tũhote gũchambua nginya the Lord's Prayer. I mean topic ni ya mahoya na maũndũ maingĩ mũno. Tũkwambĩrĩria na ihoya rĩa Mwathani. Twambĩrĩrie rĩu.
tutire twajire kumigira Rod Spray na introduction. That is it. Na Rod Spray ori oramiwi tukiuga turikie umuthi uko miwe na njira tofauti ndire sure kana guthire umuthi no tugithie na mbere na kumithomithia ri no kumita uko na njira ingi no kene ona makiria to ni ukuhota nginya kuhoya ona andu ngire magutiga tukore mo rais na meni andu ngire mekaga ni hani riri rwimbo rwa taifa gutega ona ni ngire uyu uguo ukora andu tore mo rais aka tuciragia ni tare hiro hau tume mo rais aka niguo turikaga. That is it. Koguo ri umuthi na maundu maingi mo tuko tukiruthiriria no ni wega ngembe ngimahe ndumereri igire ithatu ndika nona rumu i haha ona rumu i hau rumu wona ri na nona ina andu rumu no eri kaga maundu ma movies twina channel ya movies peke yake that's the no ajirite te goko kwina kiria riu hena andu me hau na nona mabundi maratura goko department yuko ya movies kule ndo mendete movies muno cia guturuta maundu maria marahanika thiini wa society na koguo ona kurai na auditions na guko na koguo mundu enda ku act still no atwaririe tondu ahota gukorwo akigwira chance ya ku act urumi from the deal okay hutame ndani mo act mundu wa ku act munene muno niguo ndiguire ukijira ai ni ngithake nginya set book muno set books ndesi thakite muno wow alafu nginya ndani mundu wa drama festivals ndagithia nginya national. Oh, that's good. Yes. Riu ti movie nini. Movie no iretwo The Maids. Ikoro gificha uhoro wa airetu awira na githathaurirwo ni urio miandikite tu renda mutaramu riu renda ndeme water down ni ranjirije hena mwiritu mwawiro guka detective wiandikitwo no ni detective no rio mwandikite ndaramenya so aretwo ni mwiritu awira no tu mwiritu awira kete gutuiria ni movie thaka muno na ndirehoka before end of next week nitukurekeria trailer koguo ngigo tukirekeria trailer it's not a simple movie na ni movie ina thaki o mahingo thate koguo tinya munini na koguo ngwenda wingire kuria YouTube ocarie Barothi Movies channel kou nikuo tuguci na riu wega weno ndina language barrier ona ndina language barrier ni githuri na githungu koguo nenya mundu wothe angi understand kana ndiguo Gikuyu nikuhota kumirumirira na riu koguo horo ucio uko uri mwega. Wow. Oigire YouTube ocarie Barothi Movies channel na usubscribe na wona warikia go subscribe ri maundu macio mothe matigikorwo kuu horo ucio uko uri mwega. No wega nguririkania ati kuria mwena wa Malindi hena kanyamu gekuo na kanyamu kau niko nira turania to tutigetie broti ngwiciria 9 kana 10 broti icio cie hari ndagika 30 kuma Malindi town ikomeire highway project ino yeto Amana Gardens courtesy of Golden Dreams Lands and Properties Limited ndagika 30 nijo ni wirigagiria kugura buroti Malindi na ikuru nduronete mweke wa kugura buroti Malindi tutu tutanathira tutu atigara kenda ngwiciria muthenya wa Monday no wonire twina muthuri wokite kuonera mutumia wake muthuri cio imete okuria Ukunda okite onera mutumia wake wi diaspora ina thuri na magerire ma imete okuria ne mwarimu na ndakwira oe nginya haitunja ito ne ndari yagirari yagiona kana muthuri okite kuonera mutumia mugunda riu koguo ri ne wega riu athuri monagire nginya atumia that is it ni oro yo kire mwega ndagikenire muno muthuri akurire tene nigetha okionere mutumia oyate mutumia no wathia kuonera athuri riu riu koguo ri na muthuri cio ni akenire muno na agitara andu wega wa handu hau turendia riu mugundu ucio komeire highway ona niwe watwirije highway yo niretwo Duo College ni ranenehio to nowe thiete ka branch kathie Ramu gathie nginya Tanzania koguo ne barabara nene muno makiria na kuma haha ri iria ritire hanene koguo ngeka nyumba ya ngorofa igire ni urona iria iganda cia cumbirio hau arafu kundu guku gothe kuhanditwo mbembe na ihana green tondu kundu kuu ni kuraura muno ni koguo mundu angigura haha ni handu ideal ha gwaka nginya mukawa ni undu wa gendi ha kurima na undu ule wothe angienda kia bata muno mundu wothe ugurite haragura broti igire ona akio irio broti igire state broti kenda nga 10 koguo na itire na goro o 300 na igwe hutetie highway thiti megerete hau highway mai magerete hau highway ni size ni 50 by 100 300 peke yake koguo ngigirira deposit ya 50 cio ingi ni kahora kwa ihinda ria mieri 3 no ngihota riha cash tutaito ciho no transfer to gugwikira ni handu hega na migundo yothe ni mekire bacon ni gate mufara koguo coffee few ni uratuiririgagiria Malindi no na haha ni handu hega ndagika 30 kuma Malindi town wahituka town ya Marereni ci hau mbere na ni kundu kuraikara andu kwina majirani itigendaga ine kwina andu eni
oya namba ĩno ũke inbox ngwĩkĩrie mabu icio kenda itigarĩte ndũngĩaga kamwe kana twĩrĩ 0798 008 008 wĩigĩrĩre deposit ya 350 ciringi ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ũhoro ũcio korwo ũrĩ mwega inbox ngwĩkĩrie mabu wĩbange mũndũ witũ good rĩu tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra yes toka bũrũri nĩgetha tũhutie topic kana tofauti gũtũra tũmemory sagarĩtwo rĩhwa rĩrĩ ithe witũ rĩ igũrũ tondũ nĩguo twarutirwo yatuĩkire poem ona thaa ici me haha rĩ maratũrora haha rĩ ũngĩmera tu makĩrĩũĩ baire andũ mwe ngamenya gĩtikĩrĩ tunjigio tondũ nĩguo ndakĩrĩũĩ niĩ ndarĩ atĩ ithe witũ rĩ igũrũ ũrĩa rĩingataga ndaimono na ndiruga atĩ andũ arĩa marĩ hoyaga ũguo atĩ nĩ mahĩtagia mũno no level njuga no level tondũ niĩ nĩngũrĩte ndanorũra na ndanatwarwo gũthiĩ kũhoerwo naguo ndanakora nginya ngĩheo maita 70 ngariuga maita 70 ngauga 70 times 3 ngariuga nĩgetha mathĩna mathire ũkĩrĩ andũ mekora hatĩka-inĩ akariuga tarũ bũrũthire nĩrĩhokete mũno no ndoĩ meaning yario rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrariuga maita macio mothe no ũritũ wa ũrĩa riugĩte rĩ tũtirĩ ona rĩ samarĩci ũguo matakĩũĩ na rĩu nĩkĩo tũratucũthĩria atĩrĩrĩ ihwa rĩrĩ rĩ riugĩte atĩa meaning yarĩo nĩ ĩrĩkũ interpretation ihwa rĩrĩ nĩ ĩrĩkũ Jesũ akĩrutana ihwa rĩrĩ rĩ ĩno rĩtagwo Lord's Prayer ndiĩ nĩkĩo tũmĩrĩtwo Lord's Prayer tondũ kũringana nĩ batiĩ gwĩtwo disciples prayer na ndĩciragia kĩrĩa gĩatũmĩrĩtwo Lord's Prayer tondũ nĩ Jesũ warĩ rutanĩ nĩkĩo rĩtagwo ũguo no we ndarĩ hoyaga tondũ Jesũ arutanĩte mahoya merĩ twabe twanjĩrĩrie hau Jesũ arutanĩte mahoya merĩ nĩ rutanĩte ihwa rĩrĩ rĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ na still agĩũka kũrekeria ũtungata wake gũkũ thĩ rĩ thĩinĩ wa Johana 14 kwanjia 14 gũikũrũka nginya 17 rĩ akĩmaruta ningĩ ũrĩa marĩhoyaga koguo nĩ maruta ihwa rĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ no acoka maruta rĩngĩ so koguo mahoya rĩ nĩ kũrĩ growth ya mahoya me dimensions mahoya mena levels na tũkinyĩ tũgũtambua mĩthemba ya mahoya na ũbatiĩ kũhoya atĩa no ũbatiĩ kũhoya nĩkĩ ũbatiĩ kuga na bũrũri nĩ kĩreketwo matũruta ũhoro wa mahoya nĩ atĩrĩrĩ you can pray amiss no ũthathaie Ngai no ũgoce Ngai no ũgũthathaia ũru no ũhoe ũru ngĩyecũthia mahoya macio na brother kĩrekera tondũ mahoya maku magĩkũiguo tondũ ũrĩa ũrahoya tiguo ũbatiĩ kũhoya he ũrĩa ũbatiĩ kũhoya ũrĩa Bible yugĩte so na bũrũri nĩgetha twanjĩrĩrie rĩ tũtithiĩ thĩinĩ wa mathayo ithathatũ na tondũ tuga ihwa rĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩ nĩ rĩtarĩo thĩinĩ wa mathayo ithathatũ na thĩinĩ wa Luka 11 no Luka rĩ rĩa Luka nĩ rĩkuhĩ rĩa mathayo nĩ iraihu rĩa Luka he maũndũ rĩtarĩ no rĩa mathayo he maũndũ rĩrĩ so koguo kĩrĩa tũmanjoe rĩrĩa mathayo rĩ tondũ nĩ rikarikeru makĩria in fact ona ndingĩ makĩriuga rĩ mariugaga na mathayo matiugaga na Luka no he maũndũ nake Luka agwetete ma kwambĩrĩria mathayo atagwetete nĩ tondũ bũrũri ngiuga tarĩria Thursday kũrĩa kanitha twarĩ ũngĩanjia kuga kũringana na kĩrĩa gĩagũkenirie no ngĩũria producer wenda gũkĩra ũkũra kĩndũ kĩngĩ so aya magĩtarĩria mahoya ti atĩ he mũndũ wahĩtia no mũndũ ataragĩria kũringana na understanding yake na ũrĩa iguire tarĩu ũmũthĩ aya ũngĩmoria twahunjĩirio te mũthenya Thursday o mũndũ akiugaga point na he mũndũ gĩtarĩria ciothe he mũndũ tagĩtarĩria ciothe ũngĩmera mandĩke he mũndũ kwandĩka ciothe na he mũndũ tagĩandĩka ciothe ndũguo nĩ tondũ wahota kũnja pohunjia sa Bible nĩ hĩtĩtie mahoya macio matihanaine rĩrĩa Luka na rĩrĩa ithe witũ igũrũ rĩtihanaine na rĩa mathayo na nĩ ma no nĩ kĩ tondũ nĩ mwandĩkĩre na ũtaũku na mũnyitĩre wa maũndũ nĩ tofauti haya mathayo ithathatũ katwanjĩrĩe tu mũhari wa kenda Mathayo 6:9 yes haya nĩ ũndũ ũcio mwagĩrĩirwo nĩ kũhoyaga atĩrĩ ithe witũ ũrĩ igũrũ nĩ twathiĩ na ihenya barũthi twathiĩ na ihenya barũthi reke twanjĩrie hau rũgongo katwanjĩrie mũgwanja na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya rĩ tigagai kũhuhutĩka ta andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai katangĩnjĩri ithatũ no hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya one tonya nyũmba yaku ũhinge mũrango na ũhoe thoguo ũrĩa ũtonekaga abairi ithano na rĩrĩa mũkũhoya one hau rĩu mũtikanatuĩke ta hinga so koguo he mũhoere ũngĩhoya Ngai abara kwĩra we wahoya ta hinga aruga hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya mũtigatuĩke ta hinga
okituma ithano nigukorwo ciendaga kuhoya irugamite thiini wa thunagogi na macemanirio ma njira niguo cionwo so frodi how bible ndiragiria ati kuhoya irugamite kanitha no ni motive tari ha mundu ngihoya nigetha onekane muhoi wanathika ni thina no wega andu akiroho mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe. Sadike kanitha cia kero tu thina uyu ukona ni kuratongoria mutongoria na kahinda ni gathirire nukigwo dada haria kona ma dada ndirarikia na nitukirire nihindi aroerera ate mwathani Ngai tuigue na hindi niturikirie uria tongoria ibada ri arenda nigetha tuthie thiini wa kino. The next thing you see now no ni akiri kinya kokagerio kuinua rwimbo no urathi na mbere na mutie mugotha na mutie mugotha okinya hau na no ndia me niko njikoro past time mundu aria na thiumi roho munabii no athike ni tuka hau roho munabii no athikagera munabii furuthi ndungeria na thiumi haha noguo niguo ndoi ni ndeciragia waria na thiumi ndungi control ndeciragia ati thiumi ni cigutwaraga gicoka kumenya ati roho munabii no athikagera munabii furuthi tuingioka hato studio na hande show tona kwambiriria ucoke uhe hoithi mathaa me na show ne itha suko roho wa munabii no athikagera munabii ko no wega menya atiri iko ni kuhoya turahoya ne kanitha tuna mutaratara tuthigithii ninge mathaa meri taru taru ile twatira mahoya nituheanaga makiri ithaa rimwe no twarikia ninge ndugituiga ati kuu niwe kiria ru ati niwe na nitunda guthina maundu mage na ninge he mutumia kuu okire na tigire muthuro kata murugeina na yenda kuinuka ru tuigweterera nginya urikie nigetha inuke you see ru tacokera hau ringi ati na riria mukuhoya ri na riria mukuhoya mutikana tuike ta hinga nigukorwo ciendaga kuhoya irugamite nigukorwo ciendaga kuhoya irugamite thiini wa thunagogi na macemanirio-ini ma njira niguo cionwo ni andu so motive ya muhoere ni mataga muno furuthi ko rahoya nigetha oneke ni hoyaga ekoraria na thiumi kana rathe nigetha oneke na munabii na nikio muga mwathani hekeheo mwana na no huthire ro motive yo ni njo na Ngai ndangikuhe to ni motive njuru so katuthi na mbere hau no ni njo soro tono hora mahoya aramera ngomwira atiriri nama icio ni irikitie kwamukira mushara wacio wahoya na njira njuru gutiri mushara ungi no amukira waku wathiriro hau no ahoya no athire hau meaning no hoye no turi hoyaga no motive yaku ni njuru mathiriro hau wacokerio hau hau no hindi iria ukuhoya tonya nyumba yaku uhinge murango no hoye thoguo uri utonekaga uhinge murango uhoye thoguo uria we utonekaga na furuthi kiria tumahuti hau ri nitandu wa hau does it mean furuthi no nginya hoere nyumba we hingeire tondu go mariko marauga hena meaning na tacokera hau gatia ati no hindi iria ukuhoya tonya nyumba yaku uhinge murango no hoye thoguo uri utonekaga so mariko mugete kwaja in fact version ngi wigete atiriri tonya nyumba yaku ya thiini so meaning Jesu ndo yaragiria nemenya makagia nyumba ya rumu nyingi nikome hena rumu ino na rumu iri igi na ndagotogwo nigetha ndathiri andu aya gia nyumba ya rumu nyingi nginya karumu ka mahoya uzina na gutiri kindu kia fauta nyumba yaku iri uriaka uko nginya na karumu ka mahoya no mende tokaga nyumba ndogaka kanyumba ka muruti wa we no turiganagirwo ka mahoya he hindi ndikana wa dawo ni aturumagirira he hindi wa dawo njirigete guthii gwake na kinyonia karumu ka mahoya thondekete wow na kinyigeria ati hindi nginya toro ngiura athia ku ne karumu ka mahoya na nginya kena Bible na mafuku ati no thi kuna nji kuhoya na karumu we ugithondeka nyumba nyumo rathoka nyumba ri ni urathondekire karumu ka mahoya to mandiko muga tonyaga kanyumba kau gakuga thiini uhoere ku we hingire ku meaning ni ufatie ko na karumu gaku gagutonyaga ukahoya ona taru no me tugake haria watu oneke gogona kia Ngai gia kuhoyagira ti ho hakurumanagira ona ti ha gucokanagirira muthuri ona igu muthuri tarakara we karumu kau abaume thie mwaranirie mwe na hau no ti hari hoyagira so da hoera furuthi ndoya matuthikagiriria na to ne merutagira nginya na indo ciao Ngai ekuhe nyumba ina nginya karumu ka mahoya that's it so ko ne kiomande kumarugo iyo ni meaning imwe nuru he meaning ngi ya basio ogicothia Bible ya githongo ndiugite uguo ya githongo yugite atiri ayahudi makihoya ri kana gitaririo ri mai na ho twiko the prayer show wana ciona nitugucihutia muno irio na cikiritwo kona cina to makara twi haha uguo andu makahoya nacio arawi mahoya na nguici na ayahudi mahoya na nguici makahutia ta sales makehumbira mutwe makahutia ta sales makihoya
ta meteketie mahute ta ceo cicio ri nimegwika atia koguo meteketie meaning ya vacio ni uguo ati wira gothie rungu wehumbire na gitambaya kiu nigetha hoyo nyitete ta ceo cicio tuicothire hindi imwe mahoe me handu hau thiini koguo niguo marero so reke tuthie tuone tukinye haria turenda no okay nake thoguo ria wonaga maundu maria mekagirwo hitho-ini ni agakuhe mucara wako yes na ningi hindi ria mukuhoya ri tigagai kuhuhutika ta andu aria matetikitie Ngai mutikahohoteka ta matetikitie Ngai nigukorwo meciragia ni mekuiguo ni undu wa kuraihia mahoya no igwa so hinya wa mahoya ti uria mahoya maigana ti uria ati hoere sai hoere mathaa igari muna ni sai ginya aria mathire korogota ngo ginya hoyagire kiria andu mabata wiro ni sai cokeria sai ngatho ti kuhoya ki so ore gote kwi andu menete kuraihia mahoya iyo hatiratoni ati mahoya ti makome makwe baruthi taru gicothia Jesu mahoya ma Jesu mari manini maitha rimwe na nikira ruta atiriri ari twa kebera atiriri hoithe ni hamwe nani nari gathagaka kamwe kana tikona ukioria wirige tokinyi itha rimwe ri riri ya holo itha na igwe Jesu ruta aketia ati hoithe ni hamwe nani nari itha rimwe ri ndo gutukania na thiomi Ewa kwaja. Ukiria ndu ndikikaitha no maundu mari bothe kwendaga ona ni makiririe na. Orogo na kwenda ngimugaga ati ithare mu ni wicokerete gwicokera. Hema hato hoya hoi. Maitha rimwe. Na toya nginya andu ngi ma. Tawe mundu gathi hujia mahi. Ni mani ndendete mahoya macio na ndirakomire. Arathiri arakoma. Awe niki tohoya itha ngima. Ko twendie kuhoya turiuga amen. Riathira. Azeli turiuga amen riathira. So go no ega kumenya horo ucio koguo mundu ni acio ngeterere muge ameni ona ukirenda magacoka makario na ganto kuhoya makamenya ati au mai hoya-ini so go ndaugo ne tando ri no muge muhunjia rugire tukahoya mahoya manene ande hoya ndagika imwe asa no go menya tu na roho wa Ngai ne tuteithagia kugia na self control na gutora mahoya hindi ungi decide kuhoya mathaa matano hindi ungi decide kuhoya mathaa ki na for example tone we ni kwini tuhago rigi ni hura githimu ni andu me murimu na rigi akuhoyera tondu he muthimi urahoire urahorire thimu kioro aba kuhitha wira na ni athie kioro tuhoe so ndongira ihia iko ngiko uci no gukuo mutiro kithie mahoya ko no nginya hoya mahoya short ko ni gukurigana ati ora hoya wiha na ni uturi kura tumuhoe ni taro andu ucio kereke tone ru hau ni ya tukinyi hore turenda mutiga tuike tao ni gukorwo ithe wanyu ni oikiria mubataire ona mutana muhoya hau niho hangenagia furuthi no tana hoya Ngai ni okirira fatara ona tona mwire tendera fatara muthuru kwa cenjie ndira fatara kuiyurio hinya ndira fatara ona tana hoya ni okirira fatara ko no ego kimenya ukihoya ndro hoya Ngai atoi ora hoya Ngai oi na ndro muhoya nigetha utimumenyithita ndoi ora muhoya nigetha munio ni muhokete na ni ukuhingeria na ni ukinyaniria maundu macio mothe so ru faruthi ri hau hangi hakuga ri niho hau uhorori ni undu ucio mwagireirwo ni kuhoyaga atiriri ru rugamira hau ri faruthi ru na tofauti ya mathayo na ruka ni haha tathie ruka 11 ri muhari we mwe Luka 11 yes Luka 11 verse 1 rega atiriri na riri muthenya umwe Jesu ari handu akihoya riria arikirie kuhoya urutwo umwe wake akimwira atiriri mwathani turute kuhoya o ta uria Johana arutire arutwo ake so ni arutwo na maromera Jesu Kristo ni mwana Jesu Kristo ri ni athi handu ni ahithana ni ahoya makiona ugwo Jesu rahoya ganira hoya muno na naru matie kuhoya mataturute kuhoya tofauti kuhoya atia na ruri makiuga ona arutwo Johana ri Johana mfatithani na arutwo ona arutwo a Johana ri ni marutitwo kuhoya koguo mana ihoya riao na tuti uria ririko koguo matihoithio ituri iguru mahoya ringi marutitwo rire rugonie mahere ria marutitwo mahoyage nake Jesu ri arutwo mamukora turute kuhoya na ni wega kwitikira kwira mwathani hinya wa kuhoya furuthi ni kuri mandiko mugite thini wa fuko Zakaria 12 there is what we call the spirit of supplication Ngai no gwitiriri roho wa mahoya ohoe utukumugima ohoe na ndoranoga tondu witiririo roho wa kuhoya na aya maratoro Ngai aragwitiriri roho wa kuhoya nigetha twanjie kuri roho wa mahoya wanjie kuhoya no thie muno no thereme no ni Ngai gwika arafu kiuga atiriu tuthi haha Luka hau nigetha tone haria haya na ke Jesu akimera atiri riria mukuhoya ugagai atiri lu ndero nyitwega muno riu koguo ne mathio ndanauga atiriri nio mauga marutwo ihoya
no rukane atwira nio makora Jesu akihoya mauga marutwo koguo ndauga uguo nigetha umenye haria mathayo gitareria ri nio mauga marutwo kuhoya tondu nginya andu ingi maraturi haha muhunjia ndukiturute horo mahoya uguo noguo arutwo makoria Jesu makio marutwo horo mahoya na riu tutige na ria ruka tuthie na ria mathayo ri good tucoke mathayo mathayo oyo ithathatũ kwanja mũhari wa kenda rĩu nĩgetha twanjĩrie ihoya rĩrĩ 6:9 yes rega atĩrĩ na andũ rĩu mathikĩrĩrie wega haha haha nĩho rĩu nĩ ũndũ ũcio mwagĩrĩirwo nĩ kũhoyaga atĩrĩrĩ in this manner matinĩro marĩcokerage marĩa nĩyo pattern this is a pattern na nĩgetha andũ mamenye ĩno nĩ pattern ya mahoya na ndi pattern ya mahoya mothe no gatunyite ũguo tondũ andũ bairĩ hathi handũ tũrona Paulo akĩrĩhoya hathi tũrona atĩ ibuku rĩa atũmwo rĩkĩhoywo so this is a pattern okay yes nĩ pattern ya mahoya no tuge formula kĩrĩa gatũma njigua barũthire nĩ njĩra kĩrĩa gatũma njigua barũthire githĩ ndĩ na Bible yaku o hau githĩ matirĩ mekũhoya na nĩ Jesũ amaruta aborũgamĩre o hau thiĩ Johana 14 Johana 14 wari 14 mohoro 14 yes rega atĩrĩrĩ mwahoya ũndũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa ndĩrĩ wĩkaga angĩkorwo nĩ mũnyendete nĩ mũrĩathĩkagĩra ũrĩa ndĩmwathĩte na niĩ nĩ ngahoya baba nake nĩ akamũhe mũteithia ũngĩaikarage na inyuĩ nginya tene nake nĩwe roho ũrĩa wa ma no andũ a gũkũ thĩ matingĩmwĩtĩkĩra tondũ matimwona ona kinyi hau so tacokerege verse number 14 mwahoya ũndũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa nĩ ndĩrĩ wĩkaga atheria 13 na ũrĩa wothe mũkahoya nĩ ngawĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa so abotige githĩ ndamũrutire kũhoya amaruta mahoya iki ihori ithe witũ igũrũ nĩguo aracoka kamera atia na ũrĩa wothe mũkahoya nĩ ngawĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa so koguo rĩ arafu thoma verse 14 mwahoya ũndũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa nĩ ndĩrĩ wĩka ha ngoja ihori rĩrĩ rĩ he handũ marahoya na rĩtwa rĩa Jesũ kacenjia so koguo nĩ amaruta ihori ithe witũ igũrũ no still nĩ amaruta ningĩ kũhoya na rĩtwa rĩake koguo nona koguo amera to rĩrĩa tu no kinya mo grow to another level nikyo ndakura tiriri ti formula mahoya mothe ne pattern ufati kweruta maundu igore mahoya ri weruta maundu matiganite igore mahoya kuhitukira hoya riria no ndugitua formula mahoya mothe to niguo ndikene amaruta mera tiriri hoya geithini wari twa Jesu na ihoya riri ithi itu igoro ri hati handu ri hoya thini wari twa Jesu koguo kacenjia hai rugama 13 Johana haya 13 muharu wa 23 10:23 yes muthenya ucio wakinya mutigacoka kunjuria undu ona uriku ngumwira atiriri nama baba ni akamũhe kĩrĩa gĩothe mũkahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa atĩra mĩra atĩa muthenya ucio wakinya mutigacoka kunjuria undu ona uriku ngumwira atiriri nama no ene muthenya uriku akwario kari arugwa kuma hau roho wa Ngai ni agoka iguru riao no rikane thĩinĩ wa Aroma 8 mandĩko mugĩte tũtiĩ kũhoya no roho wa Ngai nĩ atũthagia kũhoya ndũkariganĩrwo hĩndĩ marutwo hĩyo arĩ ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩ matirĩ na roho tondũ roho ndaharũkĩrio kanitha ona kanitha ndũciarĩtwo tondũ kanitha waciarirwo after ũriũkio the day of Pentecost koguo roho wa Ngai agĩũka na roho wa Ngai rĩ na nĩkĩo merĩra roho in fact ũngĩra harĩa twatho thĩinĩ wa Johana 14 mũhari 13 14 15 na 16 mahoya ma connect na roho mero tiri mukaho thini wa rĩtwa rĩakwa na kĩroho nĩ agoka mũteithia so tondũ haha maruto hoya rĩthĩ tũrĩ igũrũ rĩ maruto hoya rĩrĩ hĩndĩ ya roho atokĩte no roho oka barũthi rĩ tarũ ngũria githĩ ndũhoyaga wĩrĩgĩte kũrĩ hoya rĩ ici ũkoraga nĩ tũrahoya no tarũ niĩ ndirĩgĩte kũriuga na ti atĩ nĩ rĩũru na rĩ hinya na ti atĩ ndũbatiĩ atĩ kwaga kũriuga no rĩu ũkoraga roho wa Ngai nĩ agũteithia rĩngĩ nĩ wenda kũhoera mũtumia waku makũmũhoera na ithe witũ rĩ igũrũ na rĩngĩ nĩ wenda kũhoera ciana ciaku rĩngĩ nĩ wenda kũhoera biacara mũkũhoya atĩa atĩ ithe witũ rĩ igũrũ na nĩ biacara ona rĩngĩ wenda gũkũma ngoma ukona nĩ rĩega no ti formula ya mahoya mothe tathi harĩa o hau 13 hau 13 taruga mũhari wa 26 muthenya ũcio nĩ mũkahoyaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa ndiroiga atĩ nĩ ngahoyaga baba ithenya rĩanyu
no riri koe mwene ni amwendete ngokoro inyu ni munyendete sikani dikano rero amera tere runigi nemera ndungi amera ndu no ababa ruteithio ituri iguru acoka mende kora kinya kaide muri hoya na ritwa riakwa na mukaheo acoka ningi amera tere muri hoya akori baba na ritwa riakwa na mukaheo hakiuria ihoya riria agira macokeria mera tere riri ari mu memorize riri re hamu memorize muri ugage hingo ciothe no ndaramera memorize tandu yari pattern ya hindi yo amera riri hoya ndina muhanege ga mumero mwawisaga ne mwerute na rio not yote memorize gi hoya riri. The problem we have today to memorize hoya riri rekaga impact no tutireruta mundu na ihoya riri to Jesu ne mera tiri hoya ga ifafa na ritwa riakwa ne mukaheo I introduce na ndukariganirwo roho muthuru ngai nake okari foro akendeka thini waro manyanya kiuga ati roho wa ngai nere turutaga kuhoya to tutie kuhoya na musayo tangitarika na ciugo bũrũri no thie kuhoya tu wigu tu roho ni akuyura ni kuhoya roho akuyuririra na nginya rohota kugweta ciugo wanjie kurira no rahoya mariko mugite ucio musayo roho wa ngai ni arautaura ngai ni arandacari musayo ucio mariko mugite roho tuthigie kuhoya na musayo utangitarika na ciugo kuguo he marevo ya mahoya bũrũri etari ciugo Mfataraga tu okire. Maithori magaiteka. No hoire okomete ngoma. Orahora muthuri. Mbie ciara orahora. Niki nitando he moha. No bũrũri tutingi tuihorere ne formula ya mahoya mo. The difference between formula and a pattern. That's it. Na nakiko soki tutie turathiri bũrũri. Teke toke ha. Faururi. We yake hoera ginya kanitha Efeso ri auga ndamuhoera mugie na roho wogurio niguo mahoyagira no me foro kila ke introduce arege we riko niriko we muno by the way ke dais tugiaria mari niko guothe to iyo ri kanitha muno fauro ke introduce rigi na rĩu rĩtio introduce ne Jesu no omire nario ona marwa mothe make akiandika ri no ginya rikire hau augire ati omothe ona tugikio ni tokiuria bũrũri naguo wega the grace goes in no to ai ando maleketie kuhoya hindi ona kuthie gucomoka kwa the grace ona ndie no ugire ni yakurikia the problem we have bũrũri mentality in fact ria kaitha ona nituri anjagia nario may the grace no ria tu tari akurikia atiru kokirikia tutiugite naguo wega wa mwathani to Jesu Kristo na wenda tukirikia ithuothe ona nginya macukuru now may the grace so fahoro agakuruta macokeri ihwa riria niki amaruta riria niki nita roho wa ngai ri hindi ria tongorio ni roho ri nduturaga reform ya muhoere acha ni ukoraga muhoe we grow in grace na muhoere na no ru muno gutora mahoera maria mamwe ati ru tore na haleluya no ginya okore ke mahoya na niki umuthi ungihoithie ru he andu thaici mangiro mahoithie bũrũri ndungirigwo niyo ukiore maria njiria na no ginya maria rikia mwathani ni toka tu mbere yako mwathani tuhehenjekete mwathani tuturitie maruma ngoro mwathani ndigo koyo guo ni uru nenda munyite ndigo ni uru no ndire kuga ati no uru muno gutora tu na o kaundu karia so ihoya riri ritie heanagwo risaitagwo ritie heanagwo nigetha utore tu rimo muraicaga heanagwo nigetha ugie na part ugie na understanding ati ni tungiruta thini wa mahoya maya lakini ucoke haria gucokage hau bũrũri ti formula mahoya mothe Zoke Mathayo. Tuhare Mathayo ithathatu. Kitombe turionere no kitombe turiuge nigetha ni riega muno tukiriuga good diori version yako gani ina gikuo kiria kia no ni goro ya ginya kwa hagina yako kuide tikio dia rwa haya mwaru wakenda ithe bitu okay ni undu ucio mwagiriwo ni kuhoya gatiri ithe bitu ri iguru ritwa riaku ni ria murwo okay uthamaki waku ni uke uria wendete we ni wikagwo guku thi uria wikagwo ku iguru tuheo muthe irio citu cia gutuigana no turekere mahitia maitu o tore ithue ta uria ona ithue turekagira aria matwihagiria na ndugatutware magerio-ini no tuhonokagie kuma kuri uria muru ria ngiuga uruini nigukorwo mungirekera andu hindi iria mamuhitiria ona keitha wa nyuri uri iguru ni ari murekagira
Frodi katsoke riho ari wingi thoma ringi ho ari wingi hege ndenda na ndenda we ti ndenda ondo kariuga we ndenda Frodi tu akiriuga ri ori thikiririe arafu ni gukonie mundu maiga nona thini hare Frodi no tone mundu ta makiria 40 no ni ho riri maundu ta 40 mari gukongegeri gutariria ukomona after twana thoma ugu wanjie komona ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũrekere mehia maitũ ta ũrĩa ona ithuĩ tũrekagĩra arĩa matũhĩtagĩria na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokagie kuma kũrĩ ũrĩa mũũru nĩ gũkorwo mũngĩrekera andũ ona kinye hau Barothi ndikano wanyita ũndũ ihoya riu ritire na singular pronoun ona imwe ni plural our father give us lead us ithe witũ tũheirio so mũndũ wothe ũra understand ihoya rĩrĩ rĩtirakonia division rĩrakonia unity koguo hingo ciothe ihoya rĩrĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ our Ngai witũ thikĩrĩria tũcokereria hau kĩndũ rĩra gũtarĩria ndurute hau ndurute kiũra kĩu ndagwĩta ithe witũ rĩ igũrũ ithe witũ so koguo ihoya rĩrĩ Barothi ona tambĩte gũtarĩria rĩratonia ũrũmwe ona tambĩte gũtarĩria ũndũ ũrĩkũ rĩratonia ũrũmwe so tiria selfishness atĩ rĩu nĩ niĩ tu atĩ ithe wakwa he irio ciakwa ndũkandore mageria rĩratonia Barothi ũhoro wa we nĩ mbati gũkwenda nĩ mbati gũgwĩciria nĩ mbati ona wĩkorwo wĩ part and parcel mũtũrĩre-inĩ tũbatiĩ kũ unite ndibatiĩ gũkorwo atĩ nĩ niĩ tu rĩtiranduta atĩ nĩ niĩ tu rĩratonia ũguo so na ũndũ wa mbere Barothi tũbatiĩ kũrwo ihoya rĩrĩ rĩrambĩrĩria na kwambararia Ngai na rĩkarĩke tarekere Barothi nĩgetha nguonie rĩrĩ nĩ wega rĩrĩ tondũ andũ aya ndĩamenya nĩ tũthomete Barothi tũthomere rĩa gĩthũngũ tondũ he ciugo ndĩrenda inditendi tũhanini tũtarĩrie andũ aya nĩgetha manyite oh my god o hau tũrĩ o mathayo tu tũrĩ understand hatuna hanini gĩthũngũ tu wĩke atĩ haya Matthew chapter number 6 yes verse 9 after this manner therefore pray ye King James version our father who which ona father tigatigana kuu tadirere ni verse 13 tazama kwa verse 13 verse 13 na heke ndĩrenda kwamba kuonia ndũ na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokagie kuma kũrĩ ũrĩa mũũru no anyita ya gĩthũngũ yugĩte and lead us not into temptation but deliver us from evil for thy is the kingdom and the power and glory forever amen ona bari ya ikundi nayo nikio gatoma njikia tando ya ikundi na house statement iyo andũ nginyire ndambia kũrigwo kairi ora kaini athia gwathie rĩu ya ikundi na statement iyo ndĩrĩ ho nĩkĩo ndona rĩu tũngĩmĩtiga nĩ ya bata mũno so reke tũmĩthomere nginya gĩthũngũ and lead us not into temptation but deliver us from evil for thy is thy kingdom the power and the glory forever and ever ndikabu he ũndũ ũngĩ wona thĩinĩ wa ihoya rĩu ihoya rĩrĩ rĩanjĩrĩria na kwambararia Ngai na rĩarĩkĩrĩria na kwambararia Ngai sa tondũ thĩinĩ wa mahoya maitũ mothe ndũbatiĩ kwambararia na ũndũ ũngĩ ũbatiĩ na kwambararia Ngai na kũrĩkĩrĩria na kwambararia Ngai na ndikani tũrĩkagia na kwambararia Ngai andũ matiririkana ona harĩa umenya hauma na witũ na haha hena lead us not me gati ndugire ihoya rĩrĩ tikona singular pronoun nĩ plural so nĩ ithuĩ nĩ ũrũmwe nĩ gũkahau nĩ gũkuonia maũndũ macio mothe so Barothi rĩ kuona nĩ ihoya rĩrĩ hena maũndũ mageno tũngĩthoma reke twanjĩrĩrie nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩamba kũruta thĩinĩ wa ihoya rĩrĩ ũndũ wa mbere Barothi tũbatiĩ kwĩruta thĩinĩ wa ihoya ona ũtanamba kũrĩhoya tugire tutire hau nigetha tũrĩ ndiko tukĩrĩ memorize tuha nigetha tũrute maũndũ maigana na kwĩhoya rĩrĩ ũndũ wa mbere tũramba kuona rĩrĩ atĩa our father ithe ndarauga our God ti Ngai witũ nĩ ithe witũ na Barothi nĩ gwenda ũnyite wega mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ matiahetwo power ya gwĩta Ngai father in fact metaga Ngai not baba na nĩona Jesu gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire Jesu oke gũkũ thĩ nĩgetha oke introduce God as our father to us tondũ matiamwĩta father mamwĩta Jehovah Jireh
Jehova Nisi, Jehova Tishke, neme marĩtwa mega mũno. But nĩ rĩo atũngana namo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Nĩkĩ? Those are titles of God. Na nĩ njega mũno by the way. But ndũngĩciona kĩrĩkanĩro kĩerũ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ Jesu hĩndĩ yokire rĩ, ririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ rĩ, kwarĩ na ndungata cia Ngai. No, matiahetwo rũtha rwa gwĩtwo ciana cia Ngai. Na rĩu maandĩko maugĩte hĩndĩ Jesu okire rĩ, andũ arĩa othe mamwĩtĩkĩra barũthi maheagwo hinya na wathani, magetĩkĩrĩka, magetwo ciana cia Ngai. Ririkana Jesu arutwo ake atĩrĩrĩ, ndigũcoka kũmwĩta ndungata, ndĩrĩmwĩtaga arata akwa atanakua. No hĩndĩ ĩrĩa akuire ariũka rĩ, ririkana Jesu Kristo akuire ta gatũrũme ka Ngai, na Jesu Kristo akuire as the only begotten son of God. No hĩndĩ ĩrĩa ariũkire barũthi, taito ĩyo nĩyorire, akiheo taito ĩngĩ, agĩtwo the firstborn from the resurrection, the firstborn from the dead. Nĩkĩ tondũ we nĩwe irigithathi ritũ, tondũ nĩ ithuĩ twetĩkia Mwathani tũtuĩkaga ciana. Koguo hingo ciothe twahonoka barũthi tũtuagwo ciana. Koguo relationship itũ na Ngai rĩ nĩ father and son. Koguo ihoya rĩrĩ barũthi rĩ rĩrerwo rĩrahoyo no, kĩndũ kĩa mbere no nginya ũkorwo na relationship na Ngai. Tondũ tena relationship na Ngai ndũqualify te kũmwĩta father. Tondũ mũndũ wothe mũhonoku no ũraqualify gwĩta God father. Meaning ihoya rĩrĩ na bond rĩratuonia relationship with God. That's the first thing. Tondũ ndũngĩmwĩta father ũtarĩ mũhonoku. Koguo kĩndũ kĩa mbere ũbatiĩ gwĩciria, are you born again? Wĩna ngwatanĩro na Ngai nĩgetha ũhote kũmwĩta baba. Tondũ angĩkorwo tũrũ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie maheagwo hinya na wathani magatuĩka ciana, nĩgetha na ngera ho mũthĩ wa Ngai thĩinĩ akamateithia kũhoyaga Abba Father, kũhoyaga gwĩtaga Ngai father. Meaning barũthi angĩkorwo ndũrĩ mũhonoku, ihoya rĩrĩ nĩrakũ exclude. Ndũngĩrĩho. Ũthagĩgĩta God father hau. Tondũ barũthi we wĩna mwana waku ndangĩgwĩta baba. No nginya ũkorwo ciarĩtwo nĩ barũthi. Si ciana ciaku cigwĩta baba. No nginya ũkorwo rĩu nĩ niĩ ndĩciciarĩte. Kwaya gũkorwo he mũndũ tũirio rĩhũthagĩra na mũhonoku acoke atũrĩa kwĩra mũhunjĩria maũndũ mathiĩkagwo. Nĩtirĩ na impact. Statement ya mbere ontanakinya kwambĩrĩria nĩ relationship. Ĩni barũthi take kũmakie thĩinĩ wa ihoya rĩrĩ rĩna relationship mũgwanja ũbatiĩ kũmenya. Relationship ya mbere nĩ father and son. Koguo ũkĩhoya rĩ ũmenye ndĩ na relationship na father na baba. Yake ndathiĩ kwarĩria baba wakwa, ndathiĩ kũrĩ baba. No gũthiĩ kũrĩ baba rĩ mwana relationship na baba. Koguo ndĩ na nganja ndũngĩtigĩrwo kĩ approach baba wanyu. Tu mwana kwa ndangĩjĩtiga kĩngora aca ndina gĩkindi mũciarĩte. Koguo arangora akenete acanjamũkĩte, baba nĩnyendete, baba no wanjiarire, baba no nĩamenyereire baba, baba ona nĩangitagĩra, baba ona nĩhagĩra nguo ona itamwĩtĩtie, baba ona nĩangoragĩra gabenjũ, baba ona nĩũkaga ona akanjakĩra nyũmba, nĩ baba. Koguo ũgĩthiĩ kũhoya ũramenya ũrathiĩ kwarĩria your father. Koguo wĩna ngwatanĩro. Koguo harĩa bagatũrĩte rĩrĩ watũthikĩrĩria wĩna ngwatanĩro nĩ ũmwĩtĩkĩrĩte kandi mwĩtĩkĩrĩte. Angĩkorwo ndũmwĩtĩkĩrĩte ihoya rĩrĩ nĩrĩrakũrega. Simple and clear. Na barũthi nĩtũkũhoera ndũkũhonoka nginya thaa ici. Nĩgetha ihoya rĩrĩ rĩ mabiti. Nona hau haike. Hau ũngĩũria no ũkũhonoka thaa ici. Ngwĩre. Andũ aingĩ matiroĩ ũguo. Ndanathikĩrĩria rĩgĩthomithio no ndaigua hau. Barũthi githĩ ndĩ narĩo nĩ Gĩkũyũ tarĩthomeho ithe tu ũratũthomera tũga tũrenda tũrĩtaũre tuone tũrĩ igũrũ atĩ ithe witũ ithe. So meaning no nginya ũngĩqualify, we no nginya ũkorwo qualify kũmwĩta father. Tu ndũngĩmwĩta ũguo. Ũngĩta mũndũ baba tũtarĩ mũciare kũu no nginya ũciarwo kũu nĩgetha ũmwĩte baba, no nginya ũciarwo kũu nĩgetha ũmwĩte baba. Na nĩkĩo maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, wenda kuga angĩ nĩ adopted. Agemerehire kĩhainya makĩambia kũmwĩta ithe. Ici barauga thimo maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, mahoya ma mũndũ mwaganu is an abomination before God. That's Bible. Na maandĩko maugĩte atĩ mahoya ma mũndũ mũthingu Ngai ndangĩtiganĩria. Mũtararĩko. Nĩ arigwo nĩ arakena. So kĩndũ kĩa mbere ũtanahoya ihoya rĩrĩ rĩrakuonia ithe witũ. Koguo no nginya ũkorwo nĩ qualified, nĩ ũciarĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩgetha ũmwĩte father. Wĩ mũciare kũu. Okorwo ndũrĩ mũciare wĩna kanya gagũciarwo kũu. Aka nĩko kanya gaku. Wĩna kĩkana barũthi tũratũmirwo nĩgetha twambe tũrie andũ aya ũguo. Matũrĩte marĩhoete ithuĩ itũri igũrũ rĩtwa rĩakwa. Nĩkĩ ũreta ũithe na ndũrĩ wa kũu.
nduciaritwo kuu nduciarwo ringi kuu nigetha qualify kuriuga nigetha menye pattern iho riri. The number one is father son relationship. Eyo ni relationship ya mbere turona thiini wa riri. Koguo utambite kumenya go relationship. Do you have him as your father? Is he your father? Na thikiriria ndakura ndokirika andu tareja matiendaga Ngai father mamwitaga God. Na ndikane we Jesu hingo ciothe ukire guko thi ndetaga Ngai amwitaga ithe witu father amwitaga father until hindere mutharafaini niguo mwitire my God tando ire nafasi itu iri tutingihotire kumwita father na agikuo mutharafaini eta Kevas na agita God not father but akimwita God ithenya riakwa tando riu ri wihie niguo ariho na riu akua wihie atuikire nie na nie ndingihotire gwita Ngai ithe no ndimwitire mwathani God no riu akwetani ariukari niguo rire mere ndathie kuri your God and my God na kimwatire God tell my brethren riu ariukari erera tu acio ruto ko torena ori riu tindungata ringi ni matoro refu engi riu ni ciana ya my brethren na ne ario ne tore family mwe riu tucienetwo muci umwe so kindu kiembero kiri hoya we muciare kou ni umenyanite nake ni umwitikirite ni witikiritie undu ucio ingire thiini na mandiko mugite roho wa Ngai ni ugo tuteithagia thiini wa Romanyanya kumwita Abba Father. So na kiria gituma mundu mukire roho ni kwamukira ni kuhonoka wahonoka you born of the Holy Spirit utuikaga kiumbe kieru umwitaga Father. Muthenya wa umuthi tukiruta hoya mahoya nigetha mahoya maku makona impact nigetha mahoya maku makona hinya nigetha mahoya maku makona cenja kuno nginya umwitikire as your Father utuike mwana no cenjeke no wende kumwitikira na we hau anatana thina mbere kaka ni kanya kega muno Ngai no acoke tarikiti hoya na karube takahuto reketi kiria na mendo kiuga pasa botige doneta na uta call wekono eko we hau tu na no ende kuhonoka oya tu no guoko hau tu no sokera tu ihoya riri ona rime uko guthikiriria baadaye eko no ende kuhonoka sokera tu ihoya riri witikire mwathani ngere thiini waku nigetha tuike mwana na tuike baba nigetha qualify thiini hoya riri uga mwathani ni ndagwetekira ni ndetekia kuriuka gwaku ni ndaumbura na kanua gakwa ati we niwe mwathani thiini wakwa ni ndetekia kuma umuthi nie ndekiumbe kieru nie ndi mwana na we wi baba muturo-ini wakwa na kuma muthenya umuthi nie ni ndahonoka thiini wa Yesu Kristo ndahonoka ona ndetekia mwathani ya mahonoka thaa ici na moka kuhonoka twario wega waku ni matuika andu muthamaki maretikirika thiini wa mahoya to muthamaki ugu niguo uraturuta na uratutara na niguo muthamaki wendete thiini wa Yesu Kristo hana twetikia amen ubura no ahonoka kuma muthi na riu no part 1 no wahituka tucoke habaruthi riu no mwite baba riu no etikirio kumwita father yes haya koguo tona hena relationships kadhaa turona handu hari ya mbere ni yaki father and son hena relationship ingi turona how be thy name worship relationship wamenya riu ni atuika baba ri riu no mwambararie you can worship him as your father ritwa riaku rirambara ritwa riaku rirotunge ritwa riaku riroamurwo uramwambararia that's worship ni uramunenehia riu akiri baba ni uramunenehia ni uramwambararia na frodi akegwetio itanatari relationships turaciona haha thina uria wiho ni atiriri fruit ugituika ihoya riri ni ku recite tuli recitaga after mutharaba he kundu gucenjetie ndamenda ko ndakomakia hau after mutharaba he maundu macenjetie ati turajiri kuriwa atia ithe witu eko uri iguru farothi thaa ici ri ithe witu eko hamwe na ithe that's it actually toro uguo turikarikire ethiini witu koguo to iguru ari ethiini witu koguo ithe witu uri thiini nginya witu to iguru tu ari thiini witu koguo neingerete nginya thiini witu koguo tukiuga ni ku recite tu he maundu tugubara na kurikana head pop hete ico kiuga ati he party renda gucenjia so ndende kuni atiriri after Jesu uko mutharabaini he maundu maracenjia ithe witu uri iguru farothi ndiri shuka na Ngai kara iguru tando Bible akoko ndu guothe na ndugire God does not need heaven Ngai ndarabatara iguru nigetha ature tando ari ko gutari iguru dikani ukriga ndakuririo uguo he hindi Ngai kiambiririo mwe wethe atia
tigiria ngai ndombire iguru koguo kwi hindi gutari na iguru uguo kiriumba ari okuo no iguru ritiari kwi hindi gutari iguru ari kuo aikaraga ku ku ngai ndarabatara iguru nigetha ature tondu atura gutari iguru na iguru no iguru ti iguru ritari ngai koguo ni iguru rirabatara ngai ti ngai irabatara iguru tondu ngai aturaga gutari na iguru by the way ukithoma mandiko kuria ngai aturaga ndikano kuria ngai aturaga mandiko makiuga kuria ikaraga tathoma Timotheo wa mbere wone kuria ikaraga aya wone iguru uguo andu maiciragia taturora na iguru Timotheo wa mbere 3:13 First Timothy chapter number 6 verse number 16 5 or 6 chapter 5 first or second la shika baboshi la salaba is chapter first Timothy chapter number 6 yakudile yakodile ni kweo wewe warudile naona hii hawe ikaga atiriri ingikara nyamu-ini imwe muno ni refreshaga ugeciria no hodi kukurigithwo atiriri wewe fita number 6 verse 16 yes aya ninge no wiki uturaga muoyo muoyo uria utathiraga na agatura utheri-ini uria gutari mundu ungihota kuhuhirira atura ku utheri-ini uria gutari mundu ungihota kuhuhiriria ku ngai aturaga ku utheri-ini tatacokera kuria aturaga ati ninge no wiki uturaga muoyo uria utathiraga na agaturwo utheri-ini uria gutari mundu ungihota kuhuhiriria ngari atura utheri-ini unapproachable light haria ngai ikaraga he utheri muingi muno ndungihota kuhuhiriria no atana gutire mundu uri wa muona kana ungihota kumuona ni gutiri riu ni ndio kunjuria na Musa ni onaga ngai ni turi uka hau ino me mara kumukita Jesu ari kiri Efeso 4 abatire ikira iguru ria mbere na kena ria gatatu abatire na gikina na githi koguo iguru ria batara ngai ti ngai ndio bagire iguru nigetha ature iguru ni gitumbagirwo no ti ngai wabagirwo iguru to ngai ndio batara iguru nigetha ature tondu ku hindi gutari iguru na ni aturaga so ithe wituri ki iguru no ro tha icieko so nikio ndira kuri atiriri ti kuri saiti ni uri menye tondu tha ici ndari iguru tu thiini witu koguo relationship ya mbere ubatie kuruta thiini wa hoya riri ni father and son ni ndimwitikirite ndira approach nake tariki then relationship yake ri kuhiwa riri it is a worship relationship hingo ciothe uroro ihwa riri ni ubatie kumenya wamenya wena ngwatanio nake na ni utukite mwana ni ubatie kumwambararia omunenehie na onu guthini uri baruthi twinaguo tunaga mabata maria turagerera tunaga mbari iria turagerera tunaga icio iria turagerera tukarigwo ni kumuthathaia na kumunenehia ni ubatie no urorite kwira mwathani gutiri ungi tawe mwathani ndakwambararia ni ndakunenehia ukamwambararia niki to ni ubatie kumwambararia relationship na bathiri baruthi ni ya bata muno subject relationship kingdom uthamaki waku ni uke that's a subject, that's a key subject kingdom uthamaki for no thino ri koro hono ni atiriri uthamaki ti ati uri tugaga kiri the word kingdom is basarion it means rulership ni guthamakirwo niwe so one from the damenya ati ndina gwataro nake he is my father to igoro ikaraga thiini wakwa niki bati ugwika kumwambararia ugituikite mwana ku ugitikirikite ku ugiciritwo ku mwambararie wa mwambararie to kumwambararia uthamaki wake uke by the way uthamaki wake wiko ruthi ruko kama mmoja wa maharuda ndwani kitone ruko kama mmoja wa ruto ndwani 21 yes ya beteta continuation ya rugongo digatwa twendi dabia twendi tina thina na riri hindi mwafarisai ni moririe Jesu riria uthamaki wa Ngai uguka nake akimacokeria atiriri uthamaki wa Ngai ndukaga na imenyithia iria mungiyone so moruga uthamaki rikana iyo turahoya atia uthamaki wa Ngai okay na makiri ugoka ri uyu uthamaki tuhoyaga uke Jesu amwiririe atia
ati na riri hindi mwa farisai ni moritie Jesu riri uthamaki wa Ngai ugoka nake akimacokeria atiriri uthamaki wa Ngai ndukaga na imenyithia iria mungirorera kana andu moige atiri uri haha uri haria uthamaki kana uri haria tondu uthamaki wa Ngai uri thiini wanyu weko thiini witu so that is for uthamaki weko we thiini witu afati kugo uthamaki wa Ngai okay so the word kingdom is basarion. It means the rulership. Nego tamakiro ne Ngai is more of the person than orithio twiciragia. Nego korwo gwitikiria Ngai thamake ngore yaku. That's the kingdom of God. Tada gotire kingdom. So tukaga tere the word kingdom is a compound word. Anytime ni sigugire, it is a king's domain. That's kingdom. King's domain. Kingdom. King's domain. Nene territory ya muthamaki. So koguo tena muthamaki utie na kingdom. Tando kiri gituma uko na kingdom ne king. Orera command, no ra rule. Eyo territory yo. Territory ya muthamaki ara governor. Na territory ya muthamaki ara rora ri ne getagwo kingdom. Nikano nje farudi. So koguo daisire Jesu igirathi no ngoro yaku ri. Githio twanjie korora ngoro. So now ne kike ngoro-ini yaku kingdom. Tando territory ya muthamaki aroraga ne getagwo kingdom. Because kingdom is king's domain. Ni territory area muthamaki aroraga. Na tando Kristo thiini wakwa nao. The kingdom is in me. Tando no that territory no arora. Nikio no nginya mwitikirie. Wamenya ni utukite mwana. Wina relationship nake. Okamunenehia. Wamenya atiri we mwana thino muci. Okamunenehia. Then toro uguo tokumunenehia tu. Okamwitikiria. To no korwo we mwana no nduretikiria guthamakire. Ni twiciene cigano muthe ciaritwo. No stietikagia na stietikagia ciari mastogori koguo tugutuka mwana baruthi umwambararie na tukumwambararie mwitikirie akone araguthamakira maundu-ini maku gukire ndohonoki na matithamakagirwo ni Ngai ni Ngai arakimera tiga na niguo mareka koguo thamaki ndukite thiini wao ndutigirite marakumugite mathai ki uthamaki wa Ngai mbere no thigu wake maya mangi mamurumirire furuthi hati hado roke mabata asa ku no na Jesu ramuruta atia abotiga na ina mabata manyu concentrate nani mbere ti mabata manyu no niguo thino ria twina guo baruthi ona nduige thaici turuga ni twatangatha thaici turahoera andu mahone wone nginya me life magitana gwitana ati okai ni turahoera tohone turahoera tohone na ni wega kuhoera kuhona no Jesu mwana kiu tikire fati ko ngibere ndakurio mwana uria worire ndendaga baba wenda gindo cia baba na nikio neo atigania na baba na ni ho ndira kuhoera ndukana na indo cia baba tigana na baba ona ndacoka ta onera baba awere kajoke kwa baba nduke ngombo temwe yakwa ndeko acokaga ndeko ringi ni baba jamba ndia cenjetie biu yendaga indo cia baba na ni kuri andu ingĩ ũmũthĩ na kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ bũrũri mahĩnge Yesu nĩ kwenda indo cia baba no ti baba nĩ igana thaa ici waigua Nigeria nĩ kũrahora andũ makahona ũkuma nginya Turkey ũthiĩ kũu ndakwĩra no ndũrenda kũmenya baba ũcio wenda kũmenya bũrũri nĩ ugire atĩrĩrĩ no ũnyite wega haha ngĩrutana ĩrĩa ndutanaga ũtukũ Jacobu mũndũ okire akĩanjia kũgiana nake na makĩanjia kũgiana nake na nginya tũkandĩkĩrwo a night of wrestling with God bũrũri ndũbatiĩ kũgiana na Ngai ũragiana nake nĩkĩ no mĩa magianie nake nginya mũndũ ũyũ akĩona ndangĩhota Jofu Jakubu no mĩa nĩkĩ amũhutire haha kũgũrũ Jakubu akĩigua ruo agĩbunjĩka kĩno ũguo ndingĩhota kũbicana nake rĩngĩ agĩtiga kũbicana nake agĩthiĩ harĩa magũrũ-inĩ akĩnyita magũrũ harĩa harĩa kũgũrũ-inĩ akiuga rĩu niĩ ndingĩkũrekia ndingiuma haha niĩ ũtandathimĩte ndathima so tikũgiana rĩu nĩ kwĩnyitĩrĩra no tamakata ari araizi abicanaga na mũndũ ũtaramenya no hĩndĩ ĩcio kĩrĩ kũmenya kĩmenya o ndiũhoti kũbicana nake ũyũ ena mamlaka kũngĩra ũyũ ũbatiĩ kũndathima no memwĩrire atĩ ndathima tondũ mũndũ arathimagwo nĩ mũndũ ena mamlaka igũrũ rĩake na tathikĩre barũthi amũrenda mũrathime ndamũrathimire etereire nginya kahinda karĩa no mĩo yamũririe gwĩtagwo atĩa kamarĩtagwo Jakubu akĩmwenda gũcenjeria rĩtwa ũgwĩtwo Isiraeli akĩrwo we nĩ ũgianĩte na Ngai na andũ na ũgatoria nake Jakubu akĩmũria atĩrĩrĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ koguo Jakubu nĩ atigana kuga arathimwo rĩu nĩenda kũmũmenya wĩtagwo atĩa rĩu we nĩ akũria niĩ nĩ wanjũria rĩrĩa kwenda kwĩra nĩ Jakubu we nawe wĩtagwo atĩa hĩndĩ ĩrĩa Ngai onire Jakubu nĩenda kũmũmenya
Mariko mugite akimurathimira hau arathimirwo hindi ona nirie ngore akwenda kumumenya bũrũri kwĩna irathimo ingĩ ciũkaga through knowledge. Wenda kumumenya ũrathimagĩrwo level ya kumumenya nĩguo ndĩrĩria andũ. There is a place called there, a place of knowledge. Ngai arathimagĩra andũ. Ũmũthĩ wa mumenya, he is my father. Niĩ ndĩ mwana ũkamwambararia wamwambararia ũcoka ũkamwĩtĩkĩria athamakĩre ngoro yaku nĩ ihoya rĩa ithe itũ rĩ igũrũ tũrahoya ukamenya ni baba wakwa koguo niĩ ndĩ mwana ndĩna relationship nake then nĩ batie nĩ tandũ tu nĩ anjĩtĩkĩrĩte nĩ batie kũmwambararia rĩtwa rĩake nĩ inene nĩ tũgũkahoro rĩtwa hall be thy name rĩtwa rĩaku rĩromũrwo na gũtirĩ kĩndũ kĩna hinya barũthi twambĩrĩria kwambararia rĩtwa rĩake Mariko mugĩte rĩtwa rĩa Mwathani nĩ mũthiringo ũrĩ hinya andũ arĩa thingu mothe na mahonokaga koguo hĩndĩ ũrambararia rĩtwa rĩake kũndũ kũhanĩkaga Mariko mugĩte ibuku rĩa Malachi chapter number 3 verse number 16 atĩ andũ arĩa matĩaga rĩtwa rĩa Ngai nĩ mandĩkagwo ibuku rĩa kĩririkano tũgũtĩĩa rĩtwa rĩa Mwathani igũrũ kwandĩkagwo kĩbaci-inĩ ya kũririkano ti ũndũ ũngĩka tondũ nĩ ambararia rĩtwa rĩu Mariko mugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku ya Psalms 76 na rĩrĩa rĩtwa rĩa Ngai rĩkĩneneha thĩinĩ wa Isiraeli na mawĩko ma Ngai makĩonekana thĩinĩ wa Isiraeli tondũ rĩtwa rĩa mbarara kwĩ maũndũ mahanĩkaga kĩrĩa gĩtũmĩte andũ magĩkona ciama nĩ kwa kwambararia rĩtwa rĩu. The name, you get to mention it, Jesus. The name speaks of the person. It speaks of the character, the attributes of that person. Rĩtwa rĩaku ũthamaki waku nĩ ũke thĩinĩ wakwa nĩguo ndakombari thamakĩra rĩu tondũ wamwambararia toguo mwĩtĩkĩria gũthamakĩre ĩtĩkĩria ũthamaki wake ũthamake thĩinĩ waku rĩu nĩ ihoya ithuĩ tũrĩ igũrũ ndĩna ngwatanĩro nĩ baba o harĩa ũmenyire nĩ baba yes ndũngĩmwĩtigĩra acha wamũmenya nĩ baba rũthĩ kĩ bati kũmwambararia baba nĩ wega baba tamaka nĩwe wanjũkirie nginya rũcinĩ rũrũ baba wĩ matha maingĩ baba we nĩ ũhonagia baba nĩ ndakwambararia so ũrambararia baba wamwambararia naguo toguo tũkũmũthikĩra ũcokia ũgathiĩ na kũu kũnyua na wadirikania nĩ ta mũndũ magĩkorwo rĩu kũrĩ andũ mehana matiũĩ maithe mao yes ũngĩthiĩ wĩrwo nĩ we ũrĩ nĩ ũgũita maithori nĩ nginya kũmũhĩmbĩria rĩu haha wamenya ũyũ nĩ ithe wake yes yũkorwo mũrĩ kũmwambararia nĩgetha thaa ici mamwambarĩtie tondũ maciarĩtwo kũu nĩgetha thaa ici ũrambararia baba ona koe mũrũrũ mwambararia baba ona ũtarĩ kĩndũ ambararia baba ona ĩkorwo wĩ gĩtanda-inĩ ambararia baba mwambararie ona kũndũ hikĩte ona kũndũ ũragĩa mwana mwambararie tu ona kũmũthurwo kũndũ anoka hoe mwambararie ona kũndũ iguire na igĩte mũndũ imagine hau ũkagĩra rũcinĩ ũkaremwo nĩ kũmwambararia ndanoka arokanĩra hana Ngai ona tiga ũguo wa postpone gũkũwambararia Ngai to mũthuri ndanoka nĩ amenyete ihori ithuĩ tũrĩ igũrũ tũtikinya kwa mabata barũthi hati handũ ranena mabata maku as long as wĩ mwana kũndũ kũu relationship yaku na baba wanyu no wamemenya ũguo kamenya basi ũkamwambararia then wamwambararia rĩ ũkamwĩtĩkĩria agũthamakĩre tandũ athamaka in fact no maũndũ kũmũgĩte atĩa Jesũ augire atĩrĩrĩ thĩinĩ ibuku rĩa Luka aiko ndĩraingata ndaimono na kĩara kĩa Ngai nĩguo Jesũ augire kuonania ũthamaki nĩ ũkĩte na ndũkariganĩrwo the agenda of God in the beginning nĩ andũ mathamakage na ũthamaki wake. In fact hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire Adam ambire kũmba no ombirwo mbere kama ombirwo marĩ hĩndĩ ĩmwe anyway ithuĩ tũĩ nĩ Adam no rĩu ngĩrikĩra hata thũra ti Adam mokire hamwe tondũ no kĩnda thoma rĩrĩ chapter 2 rĩ nĩho Adam mwĩrĩ ũrombo no spirit rĩ tondũ mũndũ ambere arĩ spirit rĩ thĩinĩ wa Genesis 1:26 rĩ Mariko mugĩte akirietire male and female no ba Adam ebere no akiriete male na female marĩ erĩ hĩndĩ ĩmwe koguo igana ndeto icio nĩtũrĩka kwarĩrĩria ũndũ ũcio rĩu thikĩrĩria barũthi no merirwo atĩa thamaka have dominion that what dominion mamlaka is kingdom kwa kĩrĩa Ngai endaga Adamu akorwo nakĩo nĩ kingdom
no okahenio ni Satan getunyo kingdom. Na from there the mentality of God ni gucokia uthamaki wake guku. Na nikio nginya hindi ya kurire Israeli kuma Egypt enda kumatua a kingdom, nation, uthamaki wake, enda kumutua bururi wa uthamaki wake. That's it. No makimiss. Na kuma hindi of the agenda of God. Na Johana Mbatithia ni okire kuhareria andu akiuga uthamaki wa Ngai ni uroka is about the kingdom. Jesu ndio akakurehe uthamaki. Na kio Jesu kari uthamaki wigiraga thiini witu. That the idea of God ni Ngai athamakire mundu thiini wake. Thy kingdom come. Uthamaki ni okite thiini waku. Tando akondokite thiini waku ndurathamakirwo. No korwo wi mwana no nduretikeria guthamakire. No korwo ni mugocaga no bado party ya guthamakirwo asa. Ndumwitikiri uthamaki no nginya wigere thiini waku. No nginya witikire uthamaki wake okorwo wi thiini waku. Basario is a rulership. Ni witikirie we mwenyewe aguthamaki. Tando uthamaki tika building. Uthamaki ni mundu ucio is a compound word, king's domain, territory yake. That's the relationship, subject relationship. No nginya witikirie uthamaki. So angali tarodo ucio ngubaka na faruthi oh hau tumaruka nijoka madhayo servanthood relationship 6 okamenya he is a master now, he is your master, you are a servant. Tato hau after uthamaki waku ni uke uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Uria wendete ki we uria wendete we wikagwo ku guku thi o ta wikaga atia ni uria wendete ti wendo wakwa ni uria wendete. You are the master, I am the servant. It is your will, not my will. Faudhi wamenya ni baba okamwambararia okamurekereria thamakire ngoro yaku ugacoka ukanyiha ugetikiria wendo wake ti waku, wendo wake o prevail. That word will there, the Greek word is purpose. Ukarekereria gitumi giake gikinyanire thiini wa muturire aku. Tudikane na tutitura kinya bata asa wamumenya ta baba, wamumenya ta baba wamwambararia tando ni baba, wacoka wamenya ni baba wamwambararia ri wamwitikiria aguthamakire, wacoka wamwitikiria aguthamakire ri hindi arathamaka ri wanyiha ito no arathamaka to mutigire maka muri ri wamwitikiria thamakire wanyiha tando we niwe munene wewe ndungata wendo wake ri uhinge gitumi giake muturini wa kihinge ti we uri urenda we uri arenda the will of God prevail wendo wake uhinge thini wa muturire waku tando furuthi Ngai agikurehe guku hena gitumi giake na gitumi giake ni ubati kurekeria gitumi giake hinge kwi undu uria twendete na thikiriria hena non will he uria tui mandiko mugite gitumi kia Ngai na will ya Ngai ri wikaine no henge to ikaine. For example tu no korenda kuhika na ndui no urahikia na Bible ndiugite no. So wiri no nginya ngetikiria no nginya ngihoya Ngai umemenye but hena wiri ya hingire. For example gitumi kiria gatumire Jesu oke guku thuri mandiko mugite gitumi giake Johana 3:40 ni andu othe metikie. If we himbira ni mandiko mugite gitumi kiu Jesu ni ahingirie okire kuhingia the will of God. So the will of God go ku thuri ahingire no thini wa mituro itu day to day life ri ni turabatara kumenya the will of God. No gitumi kiria keri kinene kia Ngai ni kiahingire ni gutukura na ni atukurire thakame ni itikire ni ithuĩ twĩtĩkĩre gĩtũmi kĩu the will of God. So koguo gĩtũmi kĩu nĩ gĩtĩkĩrĩte. Okay, take tuthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 6. Johana 6. Oh God. Rika bũrũri nĩwanjia kuona rĩu ũrĩa ĩbangĩte. Meriro wega biũ Johana 3 ciana. Mũhari wa katwanjĩrie mũhari wa 39. Yes. Naguo wendi wa uria wandumire. Yes. Ati ndigate ona umwe waria othe ahete. Ati wendi wake ni niguo wendi. Niguo wendi wa uria wandumire. Atia. Ati ndigate ona umwe waria othe ahete. Koguo ndikiriria Jesu aria othe anetwo ni awari no wate. Acha. Statement yo ndi kubaruthi. Koguo ni ndingiteo ni Ngai. Niko. Ari othe Ngai mune o tiga mwana wako cokera hau rutone thie verse we gitone tuthomere verse 40 ni ndenda muno nigukorwo wendi wa baba ni ati uria wothe wonete muriu na akamwitikia ni akagia na muoyo wa tene na tene na ni ngamuriukia muthenya wa kurigiriria. That's the will of the Father.
That's the will of the Father. Kwe wendo wa Ngai o muthenya no hendo wa Ngai uria wahingire mutharabaini uriku na tubati gwitikiria undu ucio hinge thiini witu na undu ucio ni uriku ni ati God is your master now no mumenya as a father wamwambararia wamumenya as a king nigetha thamakire ngoro yaku no toguo niwe master ni wendo wake urahinga wendo waku ni gwikwo tore uri wikagwo kuri iguru ri wikwo nginya guku thi wiri yaku wendo kuhinge ni uriku wendo mufati kuhinga ni kumwetekera ingire thiini agutongorie na wendo ucio ni wake na toro uguo o muthenya ri he wendo so muthenya mundu retikeria Ngai no mundu mangi ndui ni ati Ngai arenda ni fati kura mwathani no nyende kumenya wendo ucio no kore ni wendo ucio ni uriku no etikirio hinge ni no muturiro waku tondu wendo ucio wahinga ni no muturiro waku mundu ni macenjia na mundu ni magaruruka koguo faruthi relationship yo wengi ni servanthood relationship. You a servant, but we mwenyewe niwe master. Na no ufatie kuurumirira wendo wake ti wendo waku. Ni nduiga na thaici mara turorera haha. Wendo waku ni urahinga. Ona Ngai no akure ndugeke uguo. Ona Ngai agikure ndugathie kou no thie. Na gaukania tu. Ndugathie bash, no gathie bash. Wendo wa urahinga. That's a relationship. Okay, wewe bibi na igwitheka. Ona ndukahingire mundu ucio ti undu mwega ureka no ukahuthira we wendo waku. So now Frothiri koguo tonyita ki hena father son relationship wamenya ni baba then number 2 anyita ki no ufati kumbarario ta baba then we ni muthamaki afati guthamakira na toro uguo we niwe master wendo wake ufati kuhinga na undu wa gatano Faruthi wa bata muno is the beneficiary relationship. Runi ku benefit to he omuthi ino cito cia guteigana cio kira namba 5 ta njira ndora maraturorera haha irio mucie kiraga ha kati cio namba 1 to bagia nacio gwa tari cie na goro. This is a pattern nege muri fodino dikana na pattern no ko kindu kia mbere ni kuhonoka nigetha atuke your father ndo a relationship koguo ihwa riri ukiriuga no nginya kwa muhonoku ko neri afutie mundu tara muhonoku te pastor aturati oguo neguo riri hoyaga yu ithe witu otara muhonoku ti baba ko no nginya kona that relationship ko ne waetekira kuhonoka wahonoka ta no nyumba-ini tiga na mabata maku githe ndo ciiro kundu kuria githe ndari na indo githe ndari makari githe ndu ciothe eko tiga na mundu macio mothe mwambararie unenehie warike kumunenehia ri ndumwetekirie aguthamakire warike guthamakari ndwerekererie wendo wake uhinge thina muturiro waku then wendo kuhinga wendo Ngai kuhinga ri ona ngikimura he mugati age kuma ndage kuma ru hau ni harukira wa gatano umwetekirie nao o benefit tondu no muthamakiri na no we baba ri na no we munene ri na wendo waku ni urahinga ri ndungihota no nginya koheirio no thina uria wiho ro muthani maha mugate muthani ndio abatara milioni 1 na ici nginya ci haha mbere citire ho ni wendo waku urakindana uratengerania naguo ti wake uthamaki nduri thiini we ndumwitikitie guthamakire toro ugu ona ndari ratuika baba ona ndurigite nginya kumuthathaia kungicoka maundu mathiete Faruthi so koguo no nginya utanakinyira kumwira mabata ndugenda kaida kumwabararia ndurekerie guthamakire ndureke wendo wake nigetha tuthie haha riu na tathoma hau igwe Faruthi tigo nei hau ya tathoma hau kiada 41 Ayahudi maiguo go o haria kiria tutire ko to soka madayo to madayo riu to madayo okay to madayo ndio wone riu uria haha ni hega haya to the 16 I think it's 14 Kenyan na uturekere mehia maito hau rogo tu hawa to heo muthe irio cito cia gutuigana irio cio kafuta ki wendo koguo wendo niguo arehe irio koguo no ko kihawa provision no we outside the will of God provision ndo gemia mukira tondu wendo ni yo ka mbere wendo wake uhinge then irio haya alafu after irio niki tulekerwo tondu aiko kuhinde tuhitagia ni hindi atwaria mundu ahona hepunjo mwe data muno ana maratha witu yes ndikana thugithagio horo wa fasting agitariria maundu maria mundu ekagaria mundu ahuna
onagia andu wega wa fasting wega wa kwihutagia tondu wahuna hau niho thina urokira ona mandiko mukiugite Ngai aregeria Israeli akimera we Jesuruni wanorire ukihuna ugikia hati nigo mandiko mugite ni maikagia hati bũrũri ona mundu wa kwarageria ri agia mbeca atakiaragia kwani orokorwo nduri hau we ati we wa kumukomba na no kana imai no hau we na mawe baruthi tarule he mutumia njirigite guteithia ona ndimu by the way kirumira message kinya mujia mani ndina rukite tutarite na ciana ciakwa thaa ici no ikoragera nduko ya kana makiguite uguo mbeca ndai nacio hangi mutumira ngiuga ma Ngai akorathime na kuhe mbeca nyingi na ngimunengera rucio ruge muhunjia ningi no ihutite ikia ringi ruri na ndirega no wega kiri no rugiona ni amenyera muno kero ni amenyera ikaranga reke njiguithike ndaiguithika niko munengera no itiguithikite ona no mukira ginya ona no andu mera message rucini njigiri ingi dinaikia tado bũrũri nwega rĩrĩ ũiguithĩkĩte gwĩka ũndũ gwĩ kĩrathimo gũkĩra day 4 si gwĩka ũndũ na hatirĩ na kĩrathimo so koguo rĩ hau matũhe irio citũ cia gũteithana rĩ nĩ hauga tũhere mehia maitũ no rĩu ndiĩ kana andũ kĩau hau nĩ haritũ ti imagine Ngai angĩkũhera ta andũ arĩa oheire thĩna maingĩ haha thaa ici Ngai angĩhũthĩra statement ĩyo ndũngĩoherwo Ngai angĩhũthĩra statement ĩyo ndũngĩoherwo andũ aingĩ matakĩohanagĩra na niguo nĩ kuohera koroka rĩ after kuhuna so ni ndĩrĩ gwatĩre barothi kuohera kwaga gũka mbere nĩ kĩa kũrĩa gũka after kũrĩa andũ aingĩ marĩa andũ aingĩ matherema andũ aingĩ maiga mawĩra nĩguo mahĩngĩcanaga na andũ na nĩngwenda kũhoera mũthenya ũmũthĩ mawahũna ngwĩciria gĩkũ nĩ kĩamenyaga kiuga wahũna wĩke atĩ umberada ngwĩciria nĩ kĩamenyaga ũkĩona nginya mũndũ anyua ũkĩona nginya mũndũ aragia anyua ati mutinjui kathie ngonyuire ati ugare kathie ngonyuire so gogo tuona irio cioka rĩ nĩguo hoka kĩ ũhoro wa kũhanĩra no bũrũri nwega ndari tuge atirĩrĩ statement ĩyo nĩ njega mũno tuohere tacokera rĩngĩ atĩ tũhanĩre andũ akĩ na ũtũrekere mehia maitũ ta ũrĩa ona ithuĩ tũrekagĩra arĩa matwĩhĩtagĩria nĩ ũbati kũhoya ũguo no kũria we no hoya ũguo we rĩu no hoya ũguo na ũĩ nginya ira ndũrekanĩire we rĩu piu hena mũndũ kuĩte mwaka mũgima aithĩ itũrĩ kũrĩa mũrwo na pati ĩno no kamiuga Ngai angĩkũhera mahia kũringana na ũrĩa ekaĩte atĩ nĩkĩo ĩno ĩ pattern nikĩona rĩngĩ ndĩragwĩra ũrũke ndikire gĩtũma ndikire andũ ũyũ nĩgetha nyũrie andũ nĩ pattern ũtige kũrĩcokagĩra ta poem tondũ ĩno nĩ pattern tondũ ũkũhoya ũguo in fact andũ angĩ haha magĩthire hau in fact ona andũ angĩ mathirĩirio harĩa ha wendo wa Ngai hau noho mathirĩire so tũronio nĩ pattern ũbatiĩ kwĩruta nayo no ti atĩ nĩ tondũ wa kũrigũga tareke ngũmakie tathie Efeso 4 mũhari wa 3 Efeso 4 mũhari wa 3 Efeso 4 mũhari wa 32 ndĩna mabũrũri after andũ kũigua ihoga rĩrĩ nĩ megũcenjia nginya kĩrĩa kĩao tuganagai atĩ tuganagai na mũiguanagĩre tha na mũkarekanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa Ngai amũrekeire mehia manyu thĩinĩ wa Kristo atĩ tacokera rĩngĩ bathie tuganagai na mũiguanagĩre tha na mũkarekanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ tũkanekanagĩra mũndũ ta ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa Ngai amũrekeire mehia manyu thĩinĩ wa Kristo so kuo Paul ugire atĩa Paul ndarahũthĩra ihoya rĩrĩ harĩa tondũ ihoya rĩrĩ rauga atĩa atĩ mwathani tũohere tũhanage koguo ndĩronia bũrũri no nginya ngohere nĩgetha Ngai anjohere no Paul akiona asa Jesu akũmũtharaba-inĩ rĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũheo mehia maitũ nĩ thakame ya mũtharaba Jesu Kristo aita thakame yake niĩ Kevasi nĩ ndoheirwo na niĩ ndamenya ndĩ muohere ngohera bũrũri rũko nĩ ahĩtĩirie ndamenya ndĩ muohere ngohera Wanjikũ noko nĩ ahĩtĩirie ndamenya ndĩ muohere ngohera Wainaina noko nĩ ahĩtĩirie nĩkĩ tondũ ndĩ muohere so after Jesu Kristo gũkua mũtharaba-inĩ bũrũri tũtihanagĩra nĩgetha tũherwo no nĩ tũheirwo nĩkĩo tũhanagĩra na nĩkĩo ngwĩrire ĩno nĩ pattern no ndũkametue
ati riu nĩrĩo ũrekaga atĩ narĩo tondũ weka ũguo nĩ ũkũhĩngĩca tondũ wauga ũguo we na nĩ ũĩ nginya mũthuri waku ndũrĩgĩte kũmũreria we na ndũkũ ithatũ na ndũrĩ ũramuohera ũcoke ũrĩ hoe no wehĩngĩca no wehĩngĩca na nĩ family ũrĩa cithĩna we hake mũtumia aranjĩrire mena mĩeri na matemaria mena mĩeri na nyũmba matemaria Fauzi Ngai nĩandeithagia mũno tondũ nahĩngĩca na mũtumia wakwa no tũtirĩ twatukithia actually tũtirĩ tũikara mathaa matandatũ nĩ tũhĩngĩcanaga kahĩngĩcana no tũtirĩ twakĩria mathaa matandatũ nĩ tondũ ũmenye waririkana ũrĩa Ngai akũheire ũcoka ũmenye onokorwo nĩ akũhĩtĩirie manga muohera akimakĩhana ngoro cio ihana mahiga kũma ti kwenda nĩ marĩte nona kuhanĩra no mĩakũroka ki after kũrĩa waheo harĩa rĩu kuhanĩra nĩguo kũroka tondũ hau nĩho hokagĩra no kũndũ rĩ na mĩo mũndũ tarĩ ũrĩa nyihaga we ona agĩkinya kanitha thaa kenda cia ũtukũ kũhoya wike nĩgetha Ngai aingĩre gatagatĩ no agĩa akĩangũrie barũthi nĩ andũ igana magĩte mathiaga kũhoya ũtukũ atĩ kanitha-inĩ ũkora nginya andũ angĩ mathiaga rĩngĩ kwĩrutĩra gũthiĩ kũhoya ũtukũ ũkora nĩ andũ arĩa mekĩte atĩ ona ndũthiĩ rĩrĩ ndũthiĩ kũrĩa ũthiaga kũhoerwo ta gatũronĩra kũrĩa kũngĩ thiĩ ũnjĩre kana andũ acio rĩ andũ acio wagita rĩu ona he mũrata wakwa njĩra ahoyagĩra nginya haha gatagatĩ ga KU na Clayworks anjĩra athiaga hau rĩu anjĩra ta rũgano ngĩmũria rĩu nĩ ũthiaga tondũ ũguo wathiaga hĩndĩ atarĩ wĩra hĩndĩ ĩrĩa maica make matarĩ mega nĩguo athiaga ho kũhoya rĩu part ĩno bũrũri tũrutwo rĩrĩ nĩ relationship with our savior relationship rĩu mwathani witũ to gũtũhe tũheaga no nowe mũtũhonokia no twĩbutagĩrie mehia maitũ nĩ relationship ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo nayo nĩkĩ atĩ we nowe ũngĩbutĩria mehia maitũ ndũngĩhota kwĩbutĩria mehia maku korwo no hote gũbutia mehia ndũrabatara mwathani tatiga one arabu rĩ iwa rĩbangĩte hau kĩanda nĩ harĩkũ tiga one ũrĩa rĩbangĩte kĩanda nĩ twarĩa twaheo irio citũ cia gũtũigana o mũthenya then tũhere mehia tũrĩa tũhagĩra matũyagia he na ndũgatũtware magerio-inĩ nĩwona no mene kĩrĩa tũmahoke gũbarũthi tondũ handũ wamba warĩa wahũna mwahĩngĩcana na andũ to nginya no anjie kũruma andũ ona ndũramona ta mebata ona andũ magũteithirio ndũratindanĩra nao so mwahĩngĩcana na andũ na rĩu nginya waga kũmarekera ũkwa kũgwa magerio-inĩ nĩkĩ ũguo no nginya haha after haha take issue ya kũhanĩra haha no ũgwe magerio-inĩ tondũ andũ nginya magakũhanĩra rĩrĩ haha kĩanda makagwa magerio-inĩ tondũ nginya kũhanĩra haha barũthi ũgwe magerio-inĩ haha kĩanda haha wahona haha mwahĩtania na andũ waga kũmohera ũgwa magerio-inĩ haha kĩanda anakĩo haha kĩanda aramaruta atĩrĩrĩ mũhoyage ndũgatũtware tu magerio-inĩ tondũ he magerio nĩwe gũnyite haha rĩ hatiramaanisha atĩ mwathani ndangĩgũtempt no agũtest. That to tempt, the Greek word to tempt means to test for weakness. To test for weakness. So kile kande kora weakness yo kamirora ka test weakness yo. Ndage kugereria no no ugerere kigeranio-ini. Kigerio no kugeria kigeranio-ini ndo fulani. No ndagera hakiyo nigetha menye ati urito waku wiha to ni urito waku no hutho waku. Ndagera komenya no tori uyu uri boyfriend yake kwa gwaku ni oi weakness yaku. So ndagika uguo ngeitha ikurehera boyfriend akugeria gwaku asa saitan no urehagira mundu boyfriend ku that's the thing he kwa dada yake ni dada ngeyoro kurathima ajira mundu ure magire mwana wake ara no ateithagia mwana wake amurire nda kurehe mbeca cia skulu eteram ara murire nda kurehe mbeca cia skulu no matiganire akahikia mundu ungi na munende kurehe mbeca cia skulu ko nyumba nigucirihe thaa igiri cia utuku amwira atume ogwe ndegutuma ni kurehe cokia kiati angimwekerehe mbeca cia mwana amwira akire we ni ukoma ru dada ni agenia aje ni arakomire no tina kwaniriria kana tutige na shuarity
this morning ndio kuonia tiriri ongikorwo tohire mundu ni ugwa magerini. So tusomera hau kuonia relationship wene niko is pilgrim relationship, kumenya we njira-ini na njira-ini rathie ri ni kuri magerio no nginya witikirie mwathani nigetha magerio mothe moka agakohonokagia magerio macio. Twi rugendo-ini ndugatutware tandu twi rugendo-ini tuthiete rugendo-ini ruru ri kwina magerio. Koguo buruthi tukumenya Ngai ni baba asa no nginya mwambararie wa mwambararia ri ucoke mwitikirie athamakire ngoro yaku wa mwitikirie guthamakire ngoro yaku ri toro uguo ucoke witikirie wendo wake uhinge ni no muturire waku witikirie wendo ri no umwire ifata riaku wamuna ifata ri then ifata riu no riuke ritume uguo magerio-ini makoga nginya makuhingicana na andu so na nikero fatara nginya horo komukira kuoherwo na tugucokia mwire riu ni ndirabatara mwathani muturire-ini wakwa njira-ini yakwa ri guteithio niwe thiini wa njira ino ndiragerera to kwina magerio thiini wa njira-ini ino ni ndirabatara mwathani njira-ini ino ya kioneki giakwa ri muturire wa honokio ri kwina magerio ndukandore magerio-ini mwathani we niwe ungihonokia magerio-ini so menda kuonia ati no we rugendo-ini ruru angikuhonokia na ndihotore magerio-ini. So kuma hau buruthi iyo ndikiri akuwa ni tandu thamaki waku na hinya na kugocwo tene na tene turandikire ati that's a declaration turamake irarikire nayo atandu hinya wothe niguo winaguo uthamaki wothe ni waku gutiri we no wina thamaki wothe so thikana na relationship kuguo buruthi ihwa riri ukiri hoya kindu kiambe ni kwamba gucothia relationship icio ciothe see how but buruthi ni ufati kumenya atiriri ukihoyo riri ari he roho ufati ukona ukiruta the spirit iri ufati ukona in that prayer ni spirit iriku tandu hariria tona ria tutohora relationship to relationship ciothe twa cithoma no he riri ukiri thoma ri to relationship irakurutire wena na Ngai kana Ngai no wena Ngai relationship no he undu fati roho waku gana ngoro yaku ri ifati ukorwe hana atia ihwa riri raruta ngoro yaku ifati ukorwe hana atia he no ndu ihwa riri rakuruta ngoro yaku ifati ukorwe hana undu wa mbere ndufati kwa selfish ithe witå utige kwiyenda tiga kwiyenda no nginya ko nginya we ni ureciria mundu uri ungi ndiratonie urumwe witå tuheirio citå ndugatutware ndiratonie urumwe koguo undu ungi turona thiini wa hariria ndiraturuta urumwe undu ucio ungi is family spirit twi family imwe buruthi we wi mwana ni ndi mwana twi family imwe tungwekanira niki twi family imwe ni baba witå tå rä othe ĩtandũ tuonio twĩ kĩndũ kĩmwe mũndũ ũyũ ũmwe witũ nĩwe baba nĩwe Ngai so koguo we us ithuĩ twĩ haha twĩ nawe ũyũ nĩwe baba koguo no tũnĩrĩ twĩ kĩndũ kĩmwe but still twĩ family ĩmwe tondũ baba nĩ ũyũ nĩ ũmwe we ũratũrore haha we Ngai God is your father God is my father twĩ family ĩmwe so batie kuona mũndũ ũcio ũngĩ iho rĩu rĩranduta twĩ family ĩmwe ucio ungi roho wa gitio rito riaku gitio ni tufati kuhe baba witu gitio ihoro ni atoni utiage Ngai tia Ngai ni atoni horo gutia Ngai undu ucio ni gutuika royo the spirit of royalty ufati korwo wi royo niki tandu uyu ni muthamaki no nginya utio thamaki na witikirie thamaki uria ri uko wi muhokeku thiini wa thamaki uria witikirie muthamaki yake atia no to undu ucio ungi no nginya korwo wina submissive spirit wendo wake oingi so spirit ingi fati uko nayo ni ya kunyiha then dependent spirit o depend nake ati thiini wa mabata make makwa mothe ri niwe uguka depend no nginya o depend o trust umwehoke we niwe ugushugikira mabata maku ihore riratwonie toro uguo we niwe mabata maku mothe umoe dependent spirit nira depend na kana depend na andu na ndona kindu kiru baruthi Ngai no akuhuthira undeithie to ni tutithiriti muno thiini wa kiria wa Ngai akuhuthira thiini wa kigo na kiria turarikia but bifati ungocothiria we undeithie bati gucothiria Ngai ahuthire mundu wothe arenda including we undeithie no thina tunaho turacothiria mundu turadepend kuri mundu ndenda guteithio ni ng'ania no ti Ngai okora ngimathomithio na ndirakiwe hau tondukora ati Ngai aranjiguithia niwe
ukimwira thiri riu ri ndina case cigana na cirathie na mbere ukamwira riu thina ngamwira thina waku ri ni tundu urehoka urikiona ti ngai umwiguithitie yes akionete ndio tirite mundu fulani koguo oka street oine nie ndiakenda ukigwa takegera kano tarugithi ndo tutithiri taru thasi tole kule kanitha-ini taru muhunji oke akwira onania kiriari ndeithĩria gwaka wakwa isi jitikitio baruthi yes batie gucũthĩrĩria ngai depend na ngai ahũthĩre andũ enda ũkũhũthĩra we nĩ ũkũhũthĩra nĩ gũkũiguithia taru wananyonia message ikoragwo nacio si andũ marenda gũteithio no ũrĩa waiguithĩka nĩguo wĩkaga ukamahe platform mundu ucio no teiguithikite ona gikwandikira message hana atia watharu ire he au ndirathire thibitari fulani uri weri iria cia gakani irio yes hena mwanake wina mwana murwaru riu ena biru ya 800 yes thibitari ndurenda kuhe karumu fundraiser ku thiini ndakimera riu ri ngwetera ya muhe report umuthi koguo ndeiguithikire ndira case nyingi yes no ndeiguithika andu ane maragerera thina na ndirona reke ndimambirire ona korwo ndina mundu maria mangi marathie na mbere no ni hari mundu ukoraga akiuga baruthi niwe ni ureka ati ukarigwa tiga gucũthĩria baruthi cũthĩria ngai ahũthĩre baruthi simple is a simple that ngai ni ahũthagĩra andu no depend uria akuheirio cia ukuigana ri ti baruthi no undu uria umakagia ni ati ungiuga ni ng'ania ri ngai ndekurega mwathani wenda kwihoka ucio sawa thiĩ na mbere niwe ndio muhore thimu no mwe no alafu tufano jugate ondo wa ngai ondo wa ngai tando ngai no wari taru tutikwenda kwa simu baruthi taru ngai ni aragia ngai no ugetiriri ugateithio ni baruthi no nginya thiĩ ndĩmwĩre asa ngai ucio ni akunjaririo nani daze ni egũkũiguithia tondũ ndangĩ confuse taru ngai angiuga no wane othe no okagira ngai angiuga ati ukahikio no Wainaina na ndĩmwĩrĩtwo nĩ bati kũmwĩra ngai nĩ ugire kĩrĩa aca andu atere kumwĩonithania ati nginya we expose age kũyũ Wainaina nĩgetha amenye ngai nĩ aririe ukaribu kaibeta ya raririo kekurathio nĩ kĩoinina nake nginya wĩhĩkage nginya ũĩtwarage atarĩirio guo ndigwire no Wainaina marabara kũhũrwo rũhete nĩgetha marahũrwo so go no nginya kana dependent spirit alafu no nginya korwo na broken spirit mundu ngitongorio lead us no tongoreke lead us broken spirit mundu uraheje kabere ya ngai mundu ona haha ni oka ni ngenaga ni wa mama ngai ro murathima haha ni mangenagia ni mwikuhehejeka tita ithui ntarufuruthi urigite kurira ri mahoya-ini usi ona tari ona ungirona nginya approach ya mutumia hari muhunjia ri ni manyihaga muthuri okorete ekumuhunjia ucio wanyu ukaigua thiri ngai eva vere barato wito no mundu ngimarangora hwa-ini ruma ndiranogete riu nginya ndirahoire andu ndinari nginya na andu angi ndiramahoera thani thirire in fact thani nginya hutire ndira nginya guthie kuria ndirathie office kuria acio ndamahoerera mera ni tuhoete tukiringa inya konekana ikoneko ni tukari hindi we after andu othe mathie ri maroka dina sara rorete no gite hai muhunjia twatumu tuna riboti yaku no yogetuteithia mama ona tukiendaga baruthi yona tukiendaga ogwika tena ni rogire ni nogite ndirahota undu ke mulima mogoka Friday asa tuna riboti yaku uri na no itaru maundu mangi nginya ndungi force ngai arie ndungi force ninge wanoga no wanoga ona jizo githia kuhuruka wanoga taru ni thio kanoga wanoga no wagona so no nginya korwe na broken spirit mundu ngitongorio mundu ngirika mundu nginya mbura one kuigua na mekwenda nginya baruthi we wanakora ndikanira tugana andu rateithia matangirika ni wamuteithia no ndarerika niki uraria ma aligora mundu aca tureko andu moe tureko yes akwira aca nona andu acio ni meku understand ni ukire njega ni kwehera njeheraga yes we urenda u no andu moe tureko u nikigua mundu akuri baruthi kai hana mwakinyirie ha ni kwaga broken ni roho ni ha ihore ni rofati kwiruta nario broken spirit ondo cio ngini confident spirit thy kingdom
no nginya ko no samba mahoya-ini oko no mahoya marora hoya korwo no samba thini wa mahoya usamba thini wa mahoya futhi undu ucio ngina wa bata ngithi kuri kindi triumphant spirit no nginya ko na roho wa gutoria dai power umenye uyu ndira hoya ri ena hinya wa kundoraniria so ugithi ko hemenya ukona that ati nie ndi mutoria tandu ri na hinya wa utoria koguo kumo haria rugongo ukite ri yes aikono wakawira itiri ungiremo ni gutoria ata for is thy glory exalted spirit roho kumenya haha ngai no nginya nyamarari no nginya thie riri wengi riri akiro wake so no nginya ndware riri ucio ungi so ucio niguo roho ufati ko noguo kihoya na relationship ufati ko na thini wo kihoya na ri ni ihwa ritu ile itu riguru so from that only part 1 ihwa ri witu uri iguru nitianjiriirie tutianjiriirie sasa iyo no part 1 wow part 1 yes look koguo bado tukena horo wa maundu macio mothe ndurakiona ri wow part 1 ri akiri weyo that's so nice ru ndiwe ke bado tuoka ri ntoga chambua mothe ndonga to chambua yo ri asa tigutite kuhutia to ni turigerera iguru nita riri nita kuri ground turigerera iguru no to tokeje kuhoro ari tore akere no me ritwa ria nyewe ni topic na me othoma kiugo nyewe ni topic na me kuhanira kukonya ni topic wendo no me gu ni topic no tukwenda tombe umenye ugu at least we na ground eyo ni guteithia fiu kuhoya no hote guthihanira tugoka tuhutie nginya mahoya ma mithemba yothe ma fasting ma kimo for the introduction for turakenjire mahoya kuma ndo takenje mahoya itakiwe ta mahoya niki ndina ndivyo mahoya ndina ndivyo mahoya toro Lord's prayer ni tokuzo the Lord's prayer tuti twaje mahoya mahoya no gatukaje hindi wengi twajire itu mahoya ni ufati ko hoya atia ni tufati ko hoya na wewe woka tha ici he handu mahonokire by the way tukiambia kwendu mahonokire twathomithia point tu ya mbere ya ithe witũ ũrĩ igũrũ irona ni kuhonoka irona ni kuhonoka tuiga ndũngĩmwĩta baba ũtarĩ mũhonoku koguo ĩkorwo nĩ ũmwĩtaga na biũ ndũrĩ mũhonoku no ũkũmahoya rĩngĩ mahonoke tondũ kũrĩ andũ moka matoima ho hĩndĩ ĩyo we how na thaisi no iguru ihwa ri witũ iguru ndũngĩhota kũmwĩta baba ũtatuĩkĩte mwana na ũtuĩkaga mwana no ndũ wa kũmwĩtĩkia no wende kũmwĩtĩkia ũtuĩke mwana uga mwathani thĩinĩ wa Jesũ Kristo nĩ ndetĩkĩra ũthamakĩre na ũndongorie kuma mũthenya ũmũthĩ nĩ ndetĩkia ũriũkio waku na ndaumbũra na kanua gakwa we niwe mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa nĩ wega nĩ kũndũ kĩũmbe kĩerũ na kũhotanĩra thĩinĩ wa Jesũ Kristo ndahonoka ona ndetĩkia mwathani ani magwĩtĩkĩra ndarie kuma mũthenya ũmũthĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmahotanĩra ũguo mũthamaki wa matua ciũmbe njerũ no maiyũrie na roho waku mũtheru mwathani metĩkĩrĩka gũgwĩta baba tondũ nĩ matuĩka ciana nĩgetha ndo kũmahonokia na kũmathambia no kũmatua ciũmbe njerũ thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen wow ngwĩciria nĩ kũhoya tũkũhoya nĩgetha tukĩrĩngi na andũ aingĩ nĩ akenu mũno mũno nĩ introduction andũ nĩ makena I can tell na nĩ introduction na nĩ wega ĩkorwo mũthari agethio na niĩ ndĩyũragia thirĩrĩ andũ arĩa mathomaga CCI na ndora rĩ githĩ kuga no gũikaria thĩ gũthomithia the same tondũ andũ aya mena knowledge ĩno yothe ndĩjĩ harĩ maroria kanitha ũngĩhingũrĩtwo moke ũtuĩke acirika tondũ imagine knowledge ĩno ĩheanagwo every Sunday nĩ kanitha ũrĩa njĩtĩkĩtie ti wega gũthiĩ ũtarĩ na diary kana notebook no nginya tondũ mũndũ nĩ ndakena ndona he andũ mekwandĩkaga ndũkamandĩkagĩra andũ arĩa mandĩkĩte mũno wow ndakiona koja ginya tigo ginya mandika ma mothe kenda nakiona ha Rose Keria Kariuki Rosemary Kariuki andika cio point cio the kenda ni kuonete uyu ungi kwanja andikite ciki cia mbere cia relationship cio the mugwanja na bende ikono wahonoka twire tu no wahonoka ikono wahonokire mbere na wahonoka raundi no twire tu no wahonoka
tuli haka mwire tuthiete na tutie turajeria mahoya ai tutire tura methemba ya mahoya ubatie kuhoya atia tumba tu ha party ya pattern ino ya ihoya ri nirio tuma no ntugakinya mahoya-ini toko ni rabatara hinya wa mahoya nikugweteri hinya wa mahoya thaa ici mwathani na thiini wa Yesu Kristo uyo twendete no twiciragia andu a muthamaki matwirorera tukianjiria topic ya mahoya twiruta muthamaki hoya ihoya ri witu uri iguru ndaria baba mahe hinya wa kuhoya ari muthamaki mathirio ni hinya wa mahoya mahe hinya wa mahoya mwathani ari muthamaki mataramenya gukwambararia maranje gukwambararia ari muthamaki matara kuhete kanya wanje kumathamakira oranje guthamaka kuma umuthi ari muthamaki manje kuwa muthamaki wendo waku urohinga reke wanje kuhinga onekana andu aya mahotani eme na mabata mwathani nirotungana na mabata mao to muthamaki niwagiriire ni tukuyu uria wikaga gutiri mahinya ma ngoma mangitoria uthamaki waku gutiri mathamaki ma ngoma mangiona kanya aya ni mohorwo nyumba cio ni ciohorwo mawira mao ni mohorwo ciana cio ni ciohorwo mwathani twandikarea aya ni mekuona opportunity office cia metikira tiri no ametikira magogona ma ngoma ma uchawi irumi ciothe ndira ciothe ntoikanja matikohinyirika ringi mwathani mahotanire ni mahingurire mirango no mambararia mwathani twandikire kuma muthi reke manjie gutorikania kuhoya mahoya ithaa rimwe mahoya mathaa meri mahoya mathaa matano to muthamaki ni umendete no getando guturuta na gututara na gutuonia na muthamaki tocokeria ngatho to no wahingie na no onekana thiini wa Yesu Kristo hoya ona twetikia amen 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 wow tikiambiriria nago ukigoca na twakirikia nago ndakwira ni ma that's true yes wow thank you Saruma Kuria, this is amazing, deep teaching. Thank you so much. Margaret Gajini Hedioka. Woi, I will repeat. Okay. Freshia Hutchinson, and the way I tell my grandson to say the Lord's Prayer. Kainde mundu kio twathomithia andu ingi matiroi kuria andu mekora hatikaini makariuga riothe no riu ri ndathikiriria wariuga ri he maundu maingi muno gukorwo distance na mo tutari gugaithe witu uri iguru ri ne thiini waku ri ndiri na kuci ni kio ngoma rimwe atuthimaga kona mundu ngai na knowledge atu akwa moraga ni kwaga kugu egukuguthona uriugite kwani tigo ugu ati tuhere to tohanagira na no we na andu atano mena mbeca ciaku hai andu gathe ngiaingira ndeme ina ciuria nditu kwani ndio no uragiria aya by the way na ngenagia no uragiria aya tandu matiri homori ayo ere ivaru de shoke 10-0 yetu liga 10-0 ginyati deo oranda badeaga nikio tafarire no iho yes no ndeme ihore no menye ground twari tutithiete handu doka okidina ikora riothe icoka ndicokerera riothe no handa akorera ri ni akuhanira niko jau hakuhanira to no ndakorera ri ngura no mudira kunitekiria no ndandika no mundu urehetaga akauga oma ni ucio ora dio ka kundu ga ndumuhere ndoga kai bana no ga uri ka tondu maina maradi hada na igwa riri hau ha kuhanira haroka after kuria haroka after kuria wari niguo re wari no na wahoya irio cio tuguitika no muthi ri hau kiari ni hora hoya riri tuohere mahia maitu tondu mahia ma kuhanira ri na kuhingisa na gukaga after kuria tando ringi ni ukoraga ni marire na mari wako na matina hota nginya kuhanira ni mahitanirie ni kugire na issue ni tando ni tando already hindi ya mari ari niguo mahingisana uraria ha ukaru kuhanira arige kuhanira hau kia ndu hagoka ndugatoe magirini nona igiambia gucoka ihoya uri ciana thutha ri ngwambia kuyanika toro ru tani ya taura riothe ri toni ni taithuria taura riothe tondũ rĩngĩ nĩũrehe mũndũ atwĩria atĩrĩrĩ atĩ ndũngĩkara mũndũ kũhoya biũ ũkorwo ndũraigua wĩna breakthrough ya kũhoya rĩ just say the Lord's Prayer ona bethi rauga atĩrĩrĩ oi ati hiri kuombia kila siku without knowing all this ona ũngĩũkĩra gũthiaga handũ ũcereirwo ukona ati ndagĩgũmbi cia kũhoya reke njuge Lord's Prayer niĩ nyumaga Rigo Fraser Rigo, my grandson have even asked me where does God live? I told him in heaven. What?
tukuragwo tikana geikara iguru tona ngai ndeikaraga iguru he aja we ihoya rä u rä ikuhä no umenya ngĩmoigaga nĩ ũthaya mariugaga nĩ ũndũ wa gũthaya atĩ njugire itarĩ na point cia kũhoya ndona ndĩriugĩtie arabu nyuma mũcerere no bro tona atĩrĩ no amarute ihoya rĩrĩ nĩ Jesu nĩguo haya then thĩinĩ wa John 14 amaruta rĩngĩ kũhoya na dimension ĩngĩ John 16 amaruta na dimension ĩngĩ aramera atĩa mũtigatũre level-inĩ ĩrĩa that's it rĩu thĩna tũtũrĩte ithuĩ level-inĩ ĩrĩa tu no rĩo tũtugaga tũtithiĩte ya John 14 na toro ũguo tũthiĩte ya John 16 na toro ũguo tũtithiĩte ihoya rĩrĩa Jesu ahoire ya John 17 na nĩkĩo wonaga caitani rĩ kĩgeranio kĩrĩa gĩkũgeria ũmũthĩ wĩta reverend tikĩo ngĩngeria tondũ nĩ aramenya he ũndũ ũĩ itoĩ koguo niĩ he ũndũ ekũninga naguo tu oĩ njugaga o njuge no we nĩ aramenya ũguo tiguo gũke kũhũthĩra method very funny agĩgũkinyĩra tondũ nĩ aramenya he kaũndũ ũĩ tondũ bũrũthi ũkorwo ũnyitaga ndai mũno kĩhoya mwathani ndanyita ngoma ciothe Jehova ndaciũraga maroho matikuaga kũndũ batigwo na oraga maroho spirits don't die na nĩkĩo nginya mũndũ wakua mwĩrĩ na roho itigithũkanaga roho ũgathiĩ kwa Ngai mwĩrĩ ũgakua ũgathikwo in fact gĩkuũ nĩkĩ gĩkuũ nĩ separation ya mwĩrĩ na roho koguo maroho mothe ndamoraga ũrage roho ndũngĩhota kũra roho Ngai menyete kũrĩa gĩcirĩ na ũmũthĩ mũgũkora kahore oro ũguo tondũ ndikwenda kwamba kwĩyanĩka nĩ tũrathire mũcemanio handũ tũragĩikara a very executive meeting twarĩkia mũndũ arerwo atĩrĩrĩ gĩtũhingĩre na mahoya aratũhingĩre na ihoya rĩu ate tũrathi mũcemanio a very executive one yes twarĩkia rĩ reke tũkĩhingĩre na mahoya nĩ ng'ania aratũhingĩre na ihoya rĩu nginya pati ĩno ya mwathani mohe kũringana ũrĩa mohanĩire makawagira hingire na the aratũhingĩre na rĩu mwanake kũigana grace nĩkĩ me the grace ti ithuĩ ũrĩa rĩu ahoithie tũkĩhinga mũcemanio ahoire rĩu na ndio ngĩmũregera gatagatĩ mwaroko manyuothe na gĩtĩo kĩrĩa mũinamia maũthiũ manyu auga ithe witũ ũrĩ igũrũ mũtwarithie no the magĩkĩoerera twĩkĩrĩkia wega na twĩkĩrathimwo charity nĩ wega kũmagithia hinya ti ũru I read them powerless kũmagithia maroho hinya ti ũru nĩ wega mũno kũmagithia hinya na tũgire tũkomatũma irima rĩrĩa tarĩ gĩturi rungu rwa magũrũ maitũ atĩ ndanyita maroho macio ndamatũma werũ-inĩ ndamatũma na gũkũ ikamba-inĩ kana Mombasa ũngĩtũma andũ maumĩte marindi kũgũra kĩrĩa matũngana na maketa na nĩ ũru mũno atĩ ndamaikia irima kũrĩa nduma ĩrĩa nduma rĩrĩ kũna nĩ ihinge rĩtirĩ rĩa hingũrũ nginya rĩu nĩ ihinge na nĩ tũrĩga kũmena nĩ kahingũrwo rĩ aigonyete kũtana na no gaikio hau na nĩrĩ na nĩ mĩaka igana agĩikio tũrĩa no mĩaka atũrĩa agwaga atũrĩa tu agwana ndakinya mũico ndagakinya thĩ agwaga ona akarutwo atarĩ ndakinya thĩ kũgwa Bali tũrĩga kũrũthĩrĩria rapture wega bali tũrĩga gũcũthĩrĩria rapture second coming rapture na nĩ rapture kana ibuku rĩa kũgũrĩrio acio nĩ kũgũrĩrio bali tũrĩga gũthoma ibuku rĩa kũgũrĩrio rĩrĩ mwatũnina in fact no twarĩkia ihoya twambe tũrĩingĩre twagĩkũnja harĩa mambe matigane na dreams na soul time twambe tũingĩre harĩa yakora nĩ rĩega kũgũrĩrio atĩ nĩ tũgakorwo tũikarĩte ũguo niĩ nya nguthu ũguo thiĩ tũgakorwo mbiambi atiguo kĩũria producer mathiĩ nako gũthiro ima haha rĩ so gũkũ andũ moragia atĩrĩrĩ kagwathi atĩa na nĩ tũra act movies rĩ nĩ tũkũrwo act movie ya rapture by the way nayo no nyende ũkorwo debate wayo we tũngĩenda harĩa ũngĩtigwo aca ngũraga niĩ handũ nĩgetha mĩaka ĩno mũgwanja maragia na ndamathia rĩ magianaga na ndamathia ngwĩraga angĩkorwo nĩ kwagĩte handũ hothe hau ndũkana njethe tondũ ndikwenda ndĩenda harĩa hega atĩ mwatwĩra rũciũ tũtikagũra mĩgũnda tũrĩ makona nĩ tagũcokwo kũracokwo by the way reke ngwĩre rĩ no tũhunjie tũhĩngĩce wĩra by the way nĩ wega tũrore maũndũ macio tũma balance tote kũhunjia rapture mone atĩ atathiĩ kũgũra mbura tondũ rĩrĩ akĩrĩ hakuhĩ gũka ĩno rapture kuonagia nĩ ta rũciũ mbeca ngũragia atĩrĩrĩ mũngĩrenga cigana mũnjokerie balance
Abiari. Do you know rapture githomithio ona gata guka the next minute. Ino ya andu ni mariraga, andu ni mahonokaga. Tigo guo. Ko na dise. Thie ndirutanite topic iyo muno. Muno andu mahonokite. Yini. Githie ndithiago githie by the ndina someone see if Revelation kuma chapter 1 nginya chapter number 22. Ithe ndianjirie gucio tondu no menya twatutanaga tene hinde twaginya na YouTube channel riu gacio gaciikira YouTube orakora andu maracienda riu no meru uri ngiruta na ici ti uri rutani hindi iyo yasa riu umenye ri kwina morathi maingi mahingite ici marakinyanira no tukire mahoya uguo ndarira migunda haha mahoya kwanje nitwamoni haria migunda irokira irokira point ya gatano oyo ainire mothani migunda irokira point ya migunda point ya gatano haria nguikara thi ngurithie through one by one na tigane haria nyuma itana hota guthikire kuma kiambiriria ri ici na akero mwe tuthie turingirite direct kuguo waingira wathi wingirite direct twaringira direct bado tunari maundu maingi nginya maundu makiria aikora gani ni uone hani challenge pio na ndaigwa ndatuka challenge koro tukamate na kabe konyi mara ukabere ri no ni no guikara thi koguo na ni ujitikiria igioka haguria kiuria tu ri kiana kuunda igwire ukajokeria tu ijo ni joka arifa thi kidogo no njuria kiuria kimwe atugucirite ati no uramoreria ciuria kiria ni hingicikire oga yakiro mu oguo niguo kuhana riu ni no tugathii na mbere kiumia giukite na tabarire iyo ya mahoya topic iyo ya mahoya riu tugithii kwi Mr. Maina ni uramerire global residence konza ni tuninire iyo ni past tense so higurie last Saturday but one wow na ni rathirire iyo ira global residence konza imeisha global residence konza no yo ni konza iko hana uguo oru murambiriirie na riu tiga uguo thia mekirire video cia kumonio uria kuria thiine kuhana Konza City he mundu ahintire ni ndi na information yo uria Konza thiine kurathie in fact ndi gutumire that document uri na nginya email remember ndina to video tu uria kurekeka kuri andu ingi matiwe tondu Mombasa ndi ko itetwo gitiri guku miena-ini koguo gutiri mundu andu ingi matihotaga ku access kana kuona thiine uria kurathie ona haria gate-ini ya Konza ndungiingira Konza City ndungiingira uguo ona ithuĩ tiga nĩ ndungata ĩho yoimĩte Israeli ĩtagwo Avikael iyo tuonie tari yo yokire na Grace ya nakũrĩa tũgĩtĩkĩrio kũingĩra nani ndathurite ngeretie kuingira Konza ona ithuĩ twageretie tuoka nake rĩu mũciaro wa kũrĩa Israeli niĩ ndiũĩ ũrĩa gwathire tũkĩingĩra kwanja twathiĩ tũkĩheo information nĩ andũ matangĩheo ino me ngai nĩ wendete Israeli nginya ũmũthĩ na me ngai ndarĩkĩtie Israeli na me makahonoka marĩ othe Israeli ĩni utugatigwo asa no ndũngĩthiĩ atĩ tuĩke mũikari waku atĩ rĩu ũkorwo wĩ Mũisiraeli ona ti thaa ici ngobite kama mari maafisa yako wikete mara na ihenya maafisa ti thaa ici hĩndĩ ya rapture ĩgekwo atĩrĩ andũ tũkoywo rĩ meke no mũgwanja atigara rĩ Aisiraeli othe makorwo matigarĩte acio nĩ makaho atĩ nĩ makaheo ihinda merire yes how iko ci tribe cigana icio no menya rĩu nĩ ikũmi na igĩrĩ no kĩrĩtwo macio kĩikũmi na ithatũ rĩ nĩ tandũ Efraimu na Manase Joseph kana tora hagĩkĩrwo Efraimu na Manase igĩrĩ no meherio nĩ gũgacokanio gũcũthĩria nĩ makagĩrwo mĩgũnda no menya Ngai ugĩte atĩrĩ na hau nĩho ha mĩgũnda Ngai nĩ amerire mũgũnda amerite athiĩ Kanani amũhe mũgũnda no menya ũmũthĩ mũgũnda ũrĩa maheirwo nĩ 10% so kwĩ mũgũnda 90% nginya ũmũthĩ matirĩ mamũkĩra na nĩkĩo ũtwara nginya ngucanio ũthige Reverend yes no ende gũthiĩ Israel ndingĩthũrai hena thabarĩ twĩ nayo na andũ aya nĩ njũĩ no makũrĩhĩre gũthiĩ Israel niĩ ndingĩenda gũtiga October 5 ona nĩndaiguithĩka gũthiĩ no rĩu rĩ botigane na Maina wahota gũthiĩ kwambia gwetha kũndũ angĩendia kũu ũngũrekerio hĩhĩra cia Jordan nĩ meta wake nĩ mũritũ athiĩ kũneana bũrũri wa Ngai ndagĩtũkona ndirie Galili no wende gũthiĩ kĩngĩtaga andũ ũguo rĩ athiĩ kũmathambia wona thĩinĩ wakwa no mũgũnda tu
O mugunda sawa. Ndio ndio amenya na kwanza ugwe rathirire. Kana jenga toro gariri VIP. VVI. Ate wagora bureti nya gariri. Niko heo. Emwe. Emwe akapera na umu. Ati guo reke ngwire. Mura thia na riri na wira ruta tareke ngwire. Nona ungithie kura ikeno. Ungithie kura handu ngiga studio. Ungithie kura handu ngiga studio. Ndio ndio ngithie ngebe kura handu kanitha angeka kanitha. Ni ndio ngikora mugunda wothe wi vacant. Nyona kana wina kibao gya fosero. Juri kana mwene no jetherwo mwene. Ni kuri by the way ni kuri ene migunda. No me haruka he party matare mamukira mugunda ore magirwo ni Ngai. No githoma mandiko ringi ni githoma thino Ezekiel chapter number 48 mugunda ucio no makagairwo ringi. Na nikio miaka iria mirini emwe ria ngiri imwe tuikara guku thiri no me no magaciranaga ono magaciranaga Israel na mako magithamaka ndukiuria mundu wi guku gakorwo Israel ri wa guku ri agakoe party andu acio maragunekana maundu macio miaka iriku ino ya rapture iso umenya karube ta kahuhu bwari mundu ready no Ngai ni akomboka ginya kuria ginya mu Israeli ni akomboka othe makomboka kanya kauri karia kega muno ni geka atia ndege futira andu kale mafati kuoya kejurie kiuria hau ha ati ni makomboka ri karubeta ka huo ri hau niho mwako mutatu umwe auma athie niho hau ni hau no yo ni deep kiria tumane ndwe ni deep tando riri iria tauragwo ne gayanetio ni ndakurire wana igwa makiuga ati uri aria makoma nyumba iguru ati omwa ndogana tidio gikuruka koya indo iyo tiito acio ndito kwitete andu ona mohoyo muno ndakanoke hindi ya heho hau hati handu turahutania na ithui yes not me apply spiritually not to get me taura spiritually but practically iyo ni hindi ya rapture twathire hindi ya antichrist akauga andu othe mandiko number 666 haha guoko kwario kana haha thithi hindi ya gatangatha uguo ri mandiko maugite thini kuri Zakaria the spirit of supplication ni ukaharurukira Aisiraeli uria mamenire maji kumucuthiria marikanete mahingicirwo rikana Jesu nguri atiriri ni mwandegire no hagokonge na ritwa ria komo mwitikire hindo niguo mesi makana ta mahinguka uria mundu hana ta hinguka ni turahingicwo hau niho mandiko maugite makora mathie umuthi kundu gwitagwo Petra I believe mwathi Israel no konenga koroho mwathi Israel he kundu gwitagwo Petra gutiri andu nginya umuthi Petra niko makahithwo for 3.5 years mathie ku aria ngiri ni makarega kwandiko matino mitwe yao so nikio othe ni makahonoka ru nikiroro kahinda gaka andu makanje kuragwo ri nigetha korwo watengero kinye Petra ri ndukana coke ko nyumba iguru ndukana coke ko ya kindu tengera tandu ni kuragwo ni Antichrist tandu wa namba aiko mahoye gutukana korwo hindi yaho tandu hindi yaho makorwo thino na winter houses matingihota gutengera me ukinyirwo na mahoye gutukana korwo hindi ya thabato tandu hindi ya thabato tukona transport koguo ni makoragwo matigoko makinyite Petra tandu Petra gutiri andu thaici niko andu mathia kwirorera niko makahithwo miaka 3.5 matikana oragwo ni Antichrist ni kwega muno we ay Deuli Reverend no wende guthi Israel hindi October 5 undu ucio ni mwega muno ni ndigwiciritie ndigwiciria horo ucio by the way nigwiciria horo no miru ajira ndo hata gutuma no wetu hata kuhe wiciria mwaka ona ndakwa ni noguo aturi kira tumatiri aturi kiathi ni riri no miru ri ungikirumbiria kiria ndukanatengerere mandiko mugite ndukanatengerere kwaria hata kwaria we yoe no nginya tikite mwiciri aya ningindore October 5 yo ndogwa nigetha ndorere he mwiri tu rokaga tika mwana kwa October kana November ndoka ndimanyithanio hiki rui mangio karu itariku haya dio ugatuhea nje muthenya wa Thursday no eroka yes watuhea njari nigetha tuhote ku decide ndo fulani na ndo yakwa isha tondu ni tungienda riri aikorwo ni ukuonekana tukambia kuhunjia horo wa Isa kiria tugakora tukambia ukihunjia mbere tutanathie nigetha tugithie andu makorwo makimenya niki turathi gukora nyingi samoni cia kapre nao cia mautauri kapre nyingi ona iria ritagwo Dead Sea na riu njigua ritagwo Live Sea ni ututhathaurire kure Jordan iterire ini ogia ni ugathie ri before tukinyite guthie ri mĩario ĩ hau thutha ri tuko tukiaria horo ucio ngira tugithie mundu athie akimenya gathi kuona ki actually na he muini wathire kuoi muini wa Kenya acoka augire the ni igiri kurigara maundu maria athirio na ri acoka aini bakuga the ni cigana
nĩ igĩrĩ Tagwo Saviga. akompea maũndũ ma gũkũ na ma kũrĩa rĩ akĩona hatirĩ na comparison Ajogira gũkũ twĩ thutha. no menye kĩ twĩtĩkie kana tũrege ũrĩa Ngai augĩte igũrũ rĩa Isiraeli ndangĩhĩngĩca ibuku rĩa Roma 11 maandĩko maugĩte amatigĩte gwa kahinda no rikane oneo mũthabibũ ithuĩ twarĩ mũtĩ wa gĩthaka mũtamũi wa gĩthaka tũgaciarithanio nao so already Ngai rĩ nĩ gwa kahinda take gwĩte haha ũgĩthoma maandĩko macio mugĩte atĩrĩrĩ Ngai amatigĩte gwa kahinda nginya the full number of Gentiles maingĩre arĩa Ngai arenda the full number of Gentiles maingĩre arĩa Ngai arenda rĩ no kũhinga ahinga rĩ no ahingũre mũrango ũyũ wa Israel again so go he namba ĩngĩkinya thaa ici ũcio ona atarĩtie ũhoro mĩgũnda ũhoro ũcio thirĩra hau maandĩko mugĩte full number of Gentiles yakinya nĩ ũguo so thaa ici kwĩna crusade kana kuna ndome guthia ndo tudo mahonoke na mbere kinye no kuhingirwo hau karugeta na kahuru he namba the full number ya we are Gentiles nigetha Gentiles maigira karubete kahugu ithuĩ tuthie gũkũ rĩera-inĩ mĩaka ĩyo mũgwanja tukĩrĩaga gũkũ rĩu nao rĩ makorwo nĩ Antichrist mambe mahĩngĩcwo mĩaka ĩtatũ na nuthu kamũrĩa memenye rĩu kĩũria tua ngakorwo rĩngĩ ndĩ Mũisiraeli kana thamĩire kuo kũthamĩra Isiraeli nĩ gũtuĩka Mũisiraeli so matikahonoka tondũ nĩ Isiraeli tondũ no acirwo kũndũ kũrĩa hĩndĩ ĩyo no nĩ taimu rĩkũ hĩndĩ ĩyo Antichrist yokarĩ githĩ thĩinĩ wa Revelation that maandĩko maugĩte Johana akĩona mũndũ mbarathi ya white na ũrĩa wamĩikarĩire rĩ arĩ na bow arĩ na ota no ndarĩ na mĩguĩ so nĩ mũndũ ũretwo nĩ wa ũthingu na nĩ wa thayũ a man of peace to niguo niguo twiragwo Antichrist yoka kugeria kunyitania mabũrũri and that's what is happening even right now common one world religion na ndo macokanĩrĩrio but now the issue is this barothi hĩndĩ ĩyo rĩ Aisiraeli othe amako matigarĩte rĩ no igũrũ magĩtĩrĩrio roho roho ũcio nĩ watwa mwaregana na Antichrist na mahonoke no rĩu Mũkenya rĩ nĩ watigwo no menye kanitha woywo roho nĩ kuoywo koguo Mũkenya nĩ wakwa thamĩire kũu ũtakĩrĩ Mũisiraeli Kenya kanya gakene gaka tondũ na kũhika kuo ate nĩ na ithuĩ ko ni gwĩthoma mabica na ihenya na kũndũ gĩkĩgia mũndũ mũno ikigo mũno rĩu rĩ Global Residence Konza nĩ iragĩthirire yes na ndikĩũĩ ngwĩciria bara ĩrĩa ũrandigĩire nĩyo nene tondũ rĩu ndĩretio mabu ngarigwo ngwĩra andũ atĩa tondũ mĩgũnda ĩno ya Konza nĩ thiaga na ihenya mũno makĩria nĩ ũndũ wa Konza City tondũ nĩ tũrendia mũthaiga wa Konza ta mũthaiga ũyũ wa Nairobi and you know Nairobi is small than Konza ina ĩka 5,000 wakwa i city nene mũno makĩria gũkĩra Nairobi nĩ ta Nairobi maita maigana ona actually gakwa ĩrĩ better than Dubai iretwo Konza International Techno City na kũratuĩka mwakire wayo nĩ mwakire ũrĩa wakĩtwo Dubai no ĩgũkorwo even more tondũ iretwo smart city nĩ city iria atĩ akorwo nĩ mathibitarĩ me hamwe you don't struggle to get kuthie kĩrĩa thibitarĩ mathibitarĩ me hamwe makanitha me hamwe maũndũ ĩgayũkanĩte ũguo because it's a smart city koguo ndĩrastruggle tarĩu ũngĩthiĩ Nairobi rĩ ũrie nona meka ũrĩa scattered akorwo nĩ kũndũ kwa accessories nĩ scattered gũtirĩ kĩndũ kĩ harĩa akorwo nĩ thoko nĩ scattered mũthuro ndĩrĩ hamwe na gĩkomba rĩu koguo rĩ na ngwĩciria na producer nĩ acemire kũrĩa anyway kĩnĩ makĩone ĩyo nĩyo Konza City as we speak no irakwo ũngĩrora nĩ gwakwo irakwo nĩ nyũmba ĩho mũcoro wĩho rĩu ĩno ndĩ igũrũ wayo rĩ nĩ the main house na ĩno ĩngĩ irakwo haha thĩ nĩ the other tower ĩrĩa yonanagio mũcoro-inĩ wao mare nĩ mabara mekĩrĩtwo rami na no marathiĩ na mbere na gwĩkĩrwo rami ĩrĩa nĩ Mombasa Road ũrona harĩa andũ aingĩ matihotaga ku access wega wĩ harĩa Mombasa Road kuona na thĩinĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere we already have iwanja iria ciothe nyingĩ nĩ ngũre proposed universities ma industries marĩkoragwo hamwe ma university magĩkorwo handũ hamwe thĩinĩ wa Konza City kwĩna nginya kũndũ kwa nyamũ nyamũ ciĩna mũgũnda wacio I mean nĩ gũkuonia kwĩna airstrip kwĩna thĩinĩ wa document ũngĩmĩgerera rĩ I mean no ũrio twatigirwo ku Konza City kĩgayano kũrĩa thĩinĩ igarĩ ũnja ithuĩ nĩguo twĩnja kũrĩa thĩinĩ gũkĩgaya yacarĩria andũ mũgũnda ũngĩ kũu caria mũgũnda ũngĩ kũu rĩu nĩyo Konza City
kou nikuo tondu nikio ndera andu atiriri kiu nikio githiine kirathie na mbere ithuĩ twĩnja koguo ithuĩ nĩ ta mũthaiga wa Nairobi iwe Nairobi harĩa mũthaiga eri kiu nikio turendia. Yes. Good. Na oku konza wamere na international city. Koguo ni kuga atiriri even international companies. Yes. Cigakorwo ku. In fact tiga itarenda gutengora biuri information ira twaheirwo tu nginya ni da recordire ri they are already international companies. Tari umuthi ngithie kuga ha he makambuni tondu ni makiugite ni nginya kambuni iriku njuge ndenda mugunda wa gwaka kambuni fulani urakora wiritu already kwina kambuni irenda gwaka kirugo renda koguo no woire hange ha gwaka kindu tofauti. Urite damya nyati riri konza thini ri ni ndeta maina no digete utinage bot ku thini tigeta ruta buroti ungere kugura mugunda tha ici konza thini no ugurire mugunda not less than an acre na tworia twerirwe rarenjera between 8 to 12 million tha ici thini wa Konza City tiete ndungiona no hariririe ndungigura less than an acre na igukorwo between 8 to 12 na ingigura matigithikira dinagi na ni lease. It's not freehold, it's a lease title. 99 years. Na hena lease igiri. Hena ginya lease dika toriwe ni ya 35 years na giga ya 60k ndiko shikwa 99 ko we. Agona ni hora ngorire information yo niguo atumika rire thi nae tundi na document yo on my mail tumithie kahora nigetha understand mode of transport kule SGR ni kuingira ndiko kwina airstrip akoni sources cia mai ciguko cire inya turakweterwo demu iri kwa ganeriko ya Ruvaro thire global residence to media na wiki mona nuthu one and a half actually it's 1.5 irathira turako turikitie na cirare broti 41 yes na demand ya broti cio ri okuo na no irathi na mbere na gwitio no ruthira nete ona wetia ri tutire na broti tunginengera mundu kio turako turakwira we are sorry ukagaru mundu akakwira woi ni ndiraiguira mukirikiriria ni bagira twaciria 450,000 cash kwa hiyo tureregia cash 450,000 cash yes na gwiciria andu ni mahikite guthoma uhoro wa Konza na ni marikite gutaukirwo turari uhoro waki niguo na leo menya ni ngiendia di hana investor ari angi I already have information ya Konza City ona ndaigwa wina nyingi kuginya kuongira ni riu ndaigwa na ginya nyingi kuongira no riu ri ona kuhana no gufaro thiri gwiraga andu aya mekure mona diaspora ri they are our brothers and our sisters yes ndikwenda umutu mahe details nyingi no ni gwenda hega surprise da kurehera haho uguo na gwenda surprise kai wona wa moni ari duka mahe details nyingi wabe maigi uguo maikare magiciria what next haha ri heka nyamu da kurehera na mwaka da kurehera ri wow okay icio ri icio ne title deed 35 only na ici ti cia global residence za global residence tulikuja nazo tukawaonyesha hizo ziko kado tuteire andu marekia kwambia kuriha bia ciao twambia kumekira transfer na tondu global residence turaninire ri no ndimuri na gitio kinene kuri magurite cash yes marihite already as we speak makarikia turahende ihinda ria mweri umwe no themo mukuriha na ihenya themo tuwika transfer na ihenya na ne kwenda ndimuri na gitio kinene muno to turarite uhoro wa mweri umwe ri please mundu agerie within 1 month ri akorwa rikitie ndakohe andu aria ngena guku thutha tutikamasherithirie tondu mweri ucio muona wakinya ri ni tukarora tuone hari o uri tuone kana ni kwanira tukanira tuge hena kiwanja ki vacant tukuneana kana tugeka tondu ndakwirira ithu mara ndo bakuta taitu mbere niga tukahuthia murigo uyu ici ni mbeca tuthirite by the way ici ndakonire cia global residence ri twabeta kuhuthira mbia ti mbeca nini riu hinde twaceka twera mundu ukogure na urikane transfer cost no ya kambuni ni amala tutibeta turagwitia kogo tutikwenda mundu atigwo na thutha turenda turikangie project yo tukunengera taitu tondu ni yumu twiraga atiriri tutida akora migure tere taitu na tutida akuyiro taitu didi citu riu tatu cie hori turabatara gwikira mundu transfer koguo ri we uramenya wina ka balance ri ni wega wikahike kaira kuka mweri ucio mweri ukorwo rikitie na ngociria reke tubahe nginya riri nona mwisho wa mweri uyu gitiguo oh yeah tondu maragote ndi tofauti ri tumahe mwisho wa mweri uyu makoro marikitie by 30th makoro marikitie on first tunena titu ciothe kwa transfer
na kahinda-inĩ gaka ka mweri ũcio ũmwe gaka twamaheri tũgũkorwo tũkĩmetia details ciao tũgĩtia indo ciothe tũgĩthondeka document ciothe on first tũraunci transfer icio koguo within a week or two tũkorwo tũrĩkĩtie icio barũthi-rĩ Wageno ti global residence. ĩno ti global residence Tondũ nĩ ĩragĩthirire. ĩyo nĩ ĩrathirire Aka na kohithite ku. icio no koguo ndagũkũnengera ngĩkwĩre rĩu-rĩ icio taitũ-rĩ ona ũngĩcitara nĩ taitũ 30 na cigana 35 titles only na ciandĩkĩtwo 0.045 hectares. ĩyo nĩyo ĩtagwo 50 by 100 na nĩnona ũrĩa host pastor mwe agoka agabundithia andũ ũhoro wa Biblia nĩ ũkũbatara nani already host rĩu nani rĩu ngĩũrĩria haha mbere ya andũ aya makĩiguaga ona nĩ njoke ndĩmahe kiugo kĩa rĩrĩ kĩa mũgũnda ndĩmatarĩrie ũhoro wa mĩgũnda nginya mathabu maya ũrĩa mekagwo ndĩronire andũ aingĩ akona taitũ yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ 0.045 ĩgacoka ĩkandĩkwo HA ndoĩ nĩ kĩĩ kĩu by the way tondũ atairwo yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ 50 times 100 ũguo nĩguo ataire yandĩkwo taitũ itiandĩkagwo in terms of acres ciandĩkagwo in terms of hectares na to convert from hectares into acres ũtamithanagia times 2.471 rĩu hau nĩ ũgũthikĩrĩria mũtungatĩri tondũ na niĩ rĩu raini yakwa rĩu no nginya hau nĩguo nginya ndĩraria yes maũndũ macio mothe na eke moimaga broti 8 ikarutwo broti 1 nĩ ũndũ wa barabara kwa ucima ci broti 7 cia 50 by 100 taitũ ici nĩ 35 na cirĩ 35-rĩ kuma harĩa tũrendirie global residence Konza-rĩ ndagĩka ta 10 ũguo-rĩ ũgũkorwo ũgĩkinya thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ na tondũ andũ aya nĩo maretia ndagĩka ĩno nĩo maretia-rĩ tũtikũmahingĩrĩria na nĩ kĩndũ tũtikũmba kũmahe details nyingĩ tũkũmera hena broti 35 na twĩ nacio na taitũ ciĩ tayari no nĩ tũkũmwĩra details makĩria maicio Okonza Ndũngĩtũtiga twĩ hanging. Okonza Ndũngĩtũtiga twĩ hanging. na wĩna hĩndĩ ĩyo nĩ nyithĩte taitũ Na nĩcio no gwĩtio mabungio mahaha. ĩni ona mapu ĩrĩ ho ona 3D ĩho aya no ngũkũria tũrĩa gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩra o mũthĩ tũrĩ reka Ũkĩgũrendia atĩa? yeah Kĩgweta gĩthogorai. Mũndũ ebanga. Hau nĩho itakwendaga kwamba gũthiĩ mũno nĩkĩo ngwendaga na gĩtĩo-rĩ twambe tũmonie mũgũnda wĩho reke makorwo metereire mũgũnda wĩho thogora nĩtũkũmera Okay. no hena broti 30 na cigana 35 peke yake. 35 peke yake peke yake only 35 rĩu nĩ tũgũkĩmera tũmehe details icio ingĩ no ndagĩka no mamenye hena 35 ciho iria ndĩraiguithĩka ndekererie kana ndige Bas, habari ndo hiyo. habari ndio hiyo Miami. Tulikia na Miami Gardens. yes Miami Gardens kũrĩa mwena wa Matu Nĩguo. no tũthiĩte wega pio Yes. na ngwĩciria rũciũ twĩkuo Nĩguo. kũu nĩ tũthiĩte pio Rũciũ tũgakorwo kuo. na tũgakorwo kũ rũciũ yes Yes. na by the way mũthenya wa rũciũ-rĩ twĩna mũgeni Nĩguo. na rĩu tondũ andũ maugaga mũgeni mbere ĩtakuona ĩtagwo Nimuras moni Nimuras maikena mũno Nimuras yumĩte kũrĩa mwena wa kĩrĩa gwĩtagwo atĩa Gaf. rĩu twĩna mũgeni Kwa Waigũrũ na Waititũ. Waititũ ũgĩkaigua andũ akauma makĩũra Waititũ-rĩ marivaga to the boss hĩndĩ yarĩ gwatĩre Waititũ-rĩ karathire kũu nĩ the boss rĩu no magũcuke wĩ hau na ndũmenye nĩwe maragũcuka nĩwe maracuka rĩu-rĩ kũrĩa Konza-rĩ kũrĩa Miami Gardens-rĩ mũthenya wa rũciũ-rĩ nĩ tũgakorwo na mũgeni wa bata mũno na nĩ ndĩrakwĩta mũgeni ũcio ũrĩa etagwo nĩ ũramũririkana Ndikuoya tũmere kĩmeterere. good na mũgeni ũcio-rĩ Kĩgũĩ surprise. na tiwagũkũ Kenya mũgeni ũcio tiwagũkũ yes egũ Kenya na okĩte shughuli ingĩ no nyara onake nĩ memba kũu no nyara ndaugathi personally we mwenyewe akinyithie magũrũ make thĩinĩ wa Miami Gardens koguo andũ maikare metereire ũkana hihi nĩ Joyce Ngugi ndũ nĩ anjĩte nĩ aroka ndagwa tũgĩeterere ketweterere ũguo tũtikũmũhithũria no mamuona kana agwetwo-rĩ makauga nũ ũkoragwo arĩ ũcio wow nĩ mũthenya wa rũciũ yes
That's good. Miami Gardens turendia cash 250 installment ngiri magana meri maite deposit ile ngiri 50 icio ngiri hena meri 3 na mundu wa cash please one your promise make sure no wale ha in those 30 days nigetha tuhote guthie tucugurikite na ria citha ici ni kuriki turarikia phase 2 niko thire rathira phase 2 sure yes phase 2 niko thire rathira na no wega ukio mweke wa kugura project ino i haria Kiseuni shopping center ine tutuhakanetio shopping center na kanitha wa Redeemed Gospel na kuma uguthi haria highway ni 6.5 to 7 kilometers na ni bara ina potential ya gwikirwo rami tondu no igwe kenyithanetie tauni igiri Kaewa na Kiseuni koguo ni wega na ni kulika last Friday twena aikaria kuo twanagire aikaria kuo andu makoretwo kuo for so long na he mutumia ona wa ule project akijira ati ni ndagura nyundu wa atumia acio by the way on actually mare thatu majire ni ndagura nyundu wa atumia acio mokira hu uguo tondu actually mokire matuhendeto na ni aikaria kou nginya ndambia gwiciria ni ati ndamuthikagiriria no ndireciritio uguo no marari ndambia kuona bicho riu iri ohoro ucio wa ma na koguo kuri mundu wothe urangura o mundu ni akona kioneki kia handu tari kwi mundu ungihe haha turi oya haha ndieguo ni gwaka nyumba ya guikara kenjake kina o mundu ni ari mwiciriria wake koguo mundu aragura na muonere wake kuri mundu ungi uka convert that plot ukore kiria kahau umake tondu we ni ona potential ya itura koguo ni wega we wone na muonere waku ndukakuone na muonere wa uri ungi muno okecirie gwaka muci wa guikara ungi okecirie gwaka cukuru ungi okecirie gwaka thibitari koguo era depend na muonere waku na future tari kwi mundu ngithie ubutware handu ona nginya ku konza thiini agwa guko ndigigura uguo nigo ni konza thiini gura ku konza city agwa guko ndigigura o to ria aguka itu tumoragia Nairobi ikigaya no mwariha kwanja kaigwa kuheitu miugagarigwo riu ri baro igwiraga atiriri ona ongedia town center town center gatagatĩ thĩinĩ Moi Avenue kũrĩ andũ no marĩnegena kũrĩ mũndũ ũrĩnegena no he mũndũ tiga town center ona wamũtwara gĩthaka-inĩ rĩ kĩrĩa ekuona rĩ we ona we ndũonete we orona gĩthaka we orona moro ĩndĩku nginya parking ya ngari cigĩtwo kũguo ona ngĩmwĩra agũcorere kĩrĩa araka exactly angĩcora ũrigwo kana no gũkora na nĩkĩo wonaga rĩrĩ nona nginya nyũmba citu ikaraga ici wonaga nyũmba nene kana mababa marakwo gũkũ Kenya ndagĩka ĩno ũguo hena andũ maikaraga thĩ makambia kũmona thĩinĩ wa hakiri ciao nĩgetha macoke mamekĩre thĩinĩ wa maratathi ati ona mambia gwaka we ũrigagwo atĩrĩrĩ kĩkĩ andũ aya maraka mathũgũthanio harĩ kambia kuona haiya nĩ hatuĩka barabara kindu zonete ona wewe yes riko gwari mundu kwenda kuigithia guku Miami Gardens kuria kuigithitio na bana ni andu 90% ni andu a diaspora sure 90% andu magithitie guku ona we korwo ri umwe wari amakenda kuona kiria maigithitie kana makenda kuigithia kure kana mangenda kuigithia kure Miami nigetha cioneki iria ciothe ani andu maikarite mabururi ma nanja ni andu meyoneire maingi ni andu mena my ideas manja wa bururi mangiuka monganiririe mothe ri this Miami yahota gucenjia the whole region sure ya Kiseuni na Kaewa ona kure Machakos no ririkane Miami Gardens ikatirarega project irari mega project yes mega project ino ndiga na konza ni kanini ile irari project irari na over 30 acres yes over 30 acres kuo na waigwa tukiuga bado no turathie kuna mbere ri ni tondu irari project ine na muno na ni tuhurite over half yes makire manuthu yayo ri ni thiete na phase 2 ni guthire rathira kiu acio over half monete nigetha magure guku ona we kione tondu mugakorwo kundu kuriku o kundu kumwe inyuothe ndoro gerege atiriri wakinya na investment wira gwatiriri invest when it is cheap yes ugure o invest hindire ari raithi ni tondu bei ya kurari ndukahota alright hautaweza umuthi uyu ri no njirere Red Kevas hena broti radio hara Moi Avenue ono kiendaga ri bejo ndinacio rutiga toguo undu uyu na tari guku turi guthukitio ni andu aya kiria tatigo kimagweta muno tondu ukaga koiga uri muri thie becigana milioni 8 no kamurahe mundu ungi urenda na ni aregete gukinya arakwira mugwanja gakwa no na maita matatu nona ugwagora tu maita matatu no ko ni athukia thogora acenje itura riu riothe tondu riu ri mundu wothe urigura ekwirwo ona ngani aguri haria 21 exactly ugo athukia bei yothe na ti kumithukia na uru amithukia na atuma kundu kugukure tondu ni thogora utumaga kundu gucenjie
thogora niguo tumaga akorwo ngani endia giake meri haha ri giakwa ngukiendia wa ni ita niki koguo no rigara Miami ndĩramenya these are sure bet gũkũ nĩ sure bet na tondũ mũndũ wothe akĩigithia aigithagia nĩgetha rũciũ rwake rũkagĩra thuru kĩrĩa aigithia rĩ gũtirĩ mũndũ ũkenda kũigithia kĩndũ ũmũthĩ atĩ gĩa 250 atĩ tũgĩkinya 2040 rĩ atĩ buroti igakorwo ĩrĩ 280 sigigirate eno nĩ sure bet ya ũgũra na 250 ũmũthĩ ũyũ no next year tũkĩaria rĩ twari ũhoro wa mbeca 800 milioni ĩmwe rĩu ũrĩa harĩ ũriugaga he ciambatire nĩ wĩrĩgĩte kuo by the way nĩ wĩrĩgĩte kuo ng'ania nĩ akire wewe ũrĩte hau kenda nake rĩ children's home nayo nĩ yambatire gũkũ baro thireke gweka history tondũ ũkĩrwo mũgeni gũkũ yes wagota gũkũ rĩngĩ milioni 8 kũndũ gũkĩgawo nĩ ndonaga ndonaga na maitho ni ndonaga ũguo nĩ ndonaga gũkũ gĩgĩthaka nĩ ndonaga gĩgĩthaka gũkũ na niĩ no ngwĩre kwenda mbia cigana kwenda 7,000 gũkũ tũrĩ gũkũ buroti cikĩambia kwenda 7,000 andũ makiuga kũhana nyũmba mbere ĩgĩkunũka ona kũrĩa gwitũ nyũmba mbere ĩgĩkunũka ũguo ĩgĩkunũka ya kerĩ ciambia gwakwo mabara makĩambia gwĩthondeka gũkĩambia gwĩkĩrwo mageti ũmũthĩ ona tiga ũgũrwo milioni 8 rĩ ona kiwanja kĩu kĩonye gĩa kuona rĩ ũgĩkuma kũ na tũrari ũhoro mĩaka ĩtanyihĩire mĩaka 5 by the way ĩno gũkũ tigwo tene reverend hihi gũkũ tigwo tene and we also gũkũ nĩ kwa juice reke still tũmere atĩrĩrĩ nona Miami kana matu gĩkũyũ-inĩ ndigwĩciria he handũ hatigarĩte hangĩendio atĩ ndĩrenda mũgũnda Mũrang'a kũ no anga mũndũ kĩũmbe we mwenyewe gwitũ mũrangĩra mũgũnda gwitũ mũgũnda we niĩ mũciĩ gwitũ ndĩna 50 by 100 kũrejerirwo ndĩna 50 by 100 ĩrĩa rutwo niĩ na kĩakwa twaka rĩ 50 by 100 gĩkũyũ-inĩ thaa ici ndũngĩkora mũgũnda gĩkũyũ gĩothe gĩcokete matu koguo tani araigua mũndũ agĩkwĩra ai matu ikamba-inĩ ai ndũngĩnjethera Nyĩrĩ ũrute ha mũgũnda na ici gĩkũyũ gĩothe thaa ici kĩ matu in fact ya mũndũ tũragia nake actually atumia acio tũragia nao acio twena Friday manjiagia atĩrĩrĩ gĩkũyũ kĩrĩa gĩgũkũ thaa ici rĩ ndigwĩciria kĩo gĩtigarĩte gĩkũyũ-inĩ mũgũnda tondũ gĩkũyũ kĩingĩ kĩ matu as we speak sure actually matu nĩho handũ harĩa immediate mũgĩkũyũ angĩthiĩ handũ harĩa angĩigua machoki naho aigua tarĩ o gĩkũyũ-inĩ na by the way nĩwamenya wĩ matu ũngĩkorwo ũrenda gũthiĩ taũni kũrĩa gũkwĩ mũno ũngĩthiĩ Thĩka sure nĩma nona mbere ũkinyĩte Nairobi ũramba kũguthũka Thĩka in fact Thĩka ina maũndũ marĩa mothe nginya Huduma Center na andũ iria ciothe gũtirĩ kĩndũ ũngĩenda gũkũ Nairobi ũkĩage kũu Thĩka na Thĩka ũmenya nayo nĩ taũni nene mũno no ngĩmĩgera na faini no kũmĩona wega nginya ũmĩthiũrũke wega nĩ nene sure yes good ngwĩciria rĩrĩ tũgũkinyia hau ndĩrenda woe namba cia thimũ tondũ rũciũ tũgakorwo kũrĩa Miami mũthenya wa rũciũ na nĩguo twĩna mũgeni kuma diaspora all the way kuma diaspora oya namba citũ nĩgetha ũke inbox akorwo nĩ ũkwenda mabu carĩrĩria nĩ hahatigarĩrĩire tondũ harĩ mũthenya ũkoria barothi Miami muga biũ nĩ mwaninire na hatigakorwo kĩndũ the mega project weoere tukĩrĩkĩrĩria phase 2 na tumaiga hau hangezu aka harĩrĩ mũndũ angecagi no tũngĩthi rũciũ rĩ no tũrie wewe ũrecirĩria no hihi mũndũ mũro kamenya rĩ nĩ tũkamwĩra nĩ thengiũ na thogora ũyũ rĩ nĩ inclusive of title days ũyũ wa 280 na 250 ndĩrenda woe thimũ citũ nĩ 0798008008 0798008008 ĩyo nĩ yakwa ya Mr. Maina nĩ 20721 0720203721 yes correct 0720203721 uka inbox itia mavu oya kanyamu cia konza ri uka inbox twaragia noko twetwa ni arega gutuhe thogora na ntiona ta ciena title ri na ti haraihu na hau turendirie global residence na niguo ni broti 35 peke yake ri maybe uka inbox ni ngukuyagira thiri kamwe turonchete muthenya wa Saturday na nĩ njũkire gĩtũma arege kwanĩrĩra tondũ nĩyo ĩtĩri wothe twendaga kwamba gũitĩrĩria maguta koguo nĩkĩo arega kũgweta thogora na maũndũ macio ona mũndũ ũcio athomete agathoma makũhahũraga nĩ mamenyete ndĩndecirĩria ona ihenya good na rĩu koguo rĩ ũka inbox nigetha ukioe kanyamo haria Miami na nĩ ugatucokeria ngatho producer turĩkĩrĩrie na twina channel ya movie na ndecire maũndũ macio marathiĩ na mbere na nĩnjũ nĩ gũkũmaka twina movie ĩractwo nĩ andũ makĩria mathate
Kare no eta kare kumbagia. Eretwo The Maids. The Maids. Big thing. Andu makiria mathate. Na by the way ungikorwo ni uwe mundu wina masionate njega ina rumu 4. A 4-bedroom masionate ina kagathi ka kwambata thiini no tumifatare turabatara nyumba ta 2 kana 3 cia kuaktira. It's a big thing. Andu mathigone ta kanyamo kanini koguo wingire wethe Barothi Movies channel o subscribe to kune kweroka. Ni ungiatwira kana ni kugura ti kugura ni turenda kwamba kuaktira. In future no turorere. Okorora hara YouTube. Wow. Ni guka YouTube very soon. Now ikorwo no act to reach out to donate jone murandererwo kuja ngwiciria gutirega ku act movie teo Kenya. Eletwo The Maids. Na one of the maids aria tuko tukihuthira egukorwo ki act ta detective. Ni gukandika mwiritu wa wira no kumbere detective okite weka utuiria. No abia gutuherere appetizer riu. No abia gutuherera appetizer. Ona hii ndio tumona ninjera kumenya makiria riu kwaje. Ona kauja wa detective. Na by the ungeigua ni no to support thini wa movie no we mwitikiria totally no ko wija wa bururi no turie murenda kamera iriku because we shall use a lot of equipments. Sure. Na nitukuhuthira indo nyingi muno kuguo ngenda go chip in we mwitikirie go chip in. Wow. Ici no nyamu cia gututhomithia uria society ikaraga. Nigetha hindi urahirithia mwiritu wa wira ukamenya ti wega hindi we mwiritu wa wira ureka kiundu gitagirirwo iya muthuri wena mucio ukamenya ti wega ni githomo nikio kiu. Wow. Koguo wingire haria mambo YouTube ucarie Barothi Movies channel. Ikambiriria riu movie ukwo igiko shooting next week. Okay. Ndio turahaririria maundu mayo ni irabatara indo nyingi muno makiria tondu na gukua cast icio ndukona tari itheru andu 30 tika undu kahuthu. Na rigi kwa kundu andu marabatara kuone ine kwenda nginya andu marabatara kuone chopa. Ngo ni Ko movie ana nginya nyumba ingi cia gwika ati. Koguo ti nyamu huthu. Ina nyumba yo giko kwanja ko we na nyumba teyo masionate ya 4 bedroom ina ginya ga servant quarter handu hakona security ni nyamu ko ginya security haria gate ni shots cia githemba kiu na maundu mangi maingi no kuhindi turahindi otherwise ndeciria ni nyamu gukorwo ginya gicutero Nairobi town bado. Na we by the way we had uract thini wa movie yo riu ndo ya nduma ni mako mahuthitie muno majira Barothi ni ugerage kuhunjia no Barothi no athakaga movie kana ku act in school. Did a corona opportunity njega ya ku act but I think this is the best opportunity gukorwo nayo. Ko hata gukora tohota gukanyona tokorwo muci ucio meidi icio maraktira ni mbaba ni kendia kuthira mbaba koguo ni movie gukorwo inene muno iretwo The Maids na trailer direciria karekererio next week ubwo kindu kina trailer ti kindu wa uguo no na movies ici atagirwo Ngeretha na kuri ciamba kurutirwo trailer koguo system no yo ciamba kuruta trailer na maundu ma mothe mekio kuinikirie ku tariu mothe ni ndu namenya ati nyambire kuroka ndenda kwenda turashuti nyimbo koguo ngurokete Juja na guku mikawa-ini gutwara crew yakwa twina crew tofauti na ya movie na tofauti na ya Barothi TV crew yo nayo niyo iradeal na maundu ma music koguo mathira gushutira music koguo nyambire kuroka naku koguo mama tuga all in one dino Barothi wa TV all in one ini na no wenda gushutirwo nyimbo. Wow. Ono ngithi haria 3 years guy muka witagwo 3 years gardens niho turashutira koguo kwina nyimbo koguo kora huranirwo bica kwina movies kwina studio kwina migunda kwenda kihunjio gya kurutana ta kitu hea in short Barothi wa TV kana studios these are limited company ko ugeikara mo baige mundu ngiaga utigere mundu ngiaga ko kawo cio wa 3 years garden tugutuke wanirira guku kuna kuirio venue tumicemanio na ine uhakanite na demo acokeka githondekwo thaka ni uguthie na mwendwa waku kaboti okahona handu hega by the haguthie picnic haguthie guceria mwendwa waku akiri na kaboti koguo no mwikirwo kanyama kanyu muthie kaboti ine thini muthi kuhuroka na nyambura ni please in fact ohana tari Mombatha ngocirio ngirona haha ni ukuona ohana tari Mombatha
You may not know the difference ona nä må ronio harä haiya ona niko kau nä gathiä wanyitha rä u ngai nä kuo kå hana tarä må bona rå ngä menya no ngai Malindi ä ä nä kuru itå nä ho ĩracutä ra video cia nyä mbo nä twä kaga maå ndå maingä by the way twä kaga maå ndå maingä na nginya mũndũ nyĩmbo nĩ gwĩkĩrwo na drone rä u harä å ngä thira mwenda waku boti-inä nona ä rä nä boti må karangio guo kabrici kega hä ndä ä yo nä må rugithä tie kanyama må kiuma boti-inä gaka rä u nä wakä igua no cio by the way thiria cio thĩinĩ wa Kiambu County kana Nairobi County ä Kiambu to nä rå irå nä rå irå nä Kiambu that is to nä rå irå kwaikorwo wä mwä no wende kuerwo video tuyagä kå ruta kũu na maå ndå macio mangä mothe korwo nä wenda kå act twarĩrie no wone opportunity ya gå thũkũma through acting na maå ndå maya mothe twĩkaga o tũgĩkaga charity tondũ one our core maå ndå maitũ marĩa main ma Barũthi wa TV nĩ charity koguo maya no ngai å tuongereire ita njĩra ĩmwe hihi ya gũgĩetha revenue ya gũkĩhota gũkĩboost ũndũ ũcio wa charity twĩkaga no tũheanaga wheelchairs no tũteithagia tũgacokeria ngai ngatho nĩ ũndũ waguo good koguo tũgũkinyia hau na mũkĩrathimwo mũno makĩria na thengiũ kũrĩ supporters yaitũ othe matongoretio nĩ Fresia Penina Joyce Eva na Mandere supporters yaitũ na nĩ njũĩ ona matiũĩ atĩ haha ũngĩklik haha ũguo ha gũcomment rĩ nĩ hakoragwo na kanyamũ ũngĩ to support comment he kanyamũ ũngĩhihinya hau to star he ga star geretwo nĩ ka matano ka ngiri to support age nĩ gatũkahota kũmemerekia tabarĩra ici tondũ nĩ tũgĩbataraga gwĩka guo kwanja tatha ici mũraginya mũthii rĩ no andũ maroria hoteli ĩyo ĩha haya methĩ hoteli ĩyo ĩha harĩa Kimbo wathiĩ na Kimbo ĩno ti Nibs ũtige njĩra ya kũingĩra na kĩganjo ũthiĩ ũgere ũhane ta ũragera kaga service ni kire ya GSU kana ya jeshi ikoragwo hau ngirire harĩa kĩanda nĩ tũkũmũhe directions kare hatwari ĩni ndio tutie gwĩkũrũkirie na kĩanda na mũhunjia ndio gwĩkũrũkirie nĩkuo twahunjagĩria na mũhunjia sometimes back to the nakas kuwa kile kũndarire raji sadi nĩguo sadi sadi tuma kana nĩkuo twathire raji ona andå me hau makanjĩra atĩrĩ we tũkuonete kũĩ ngĩmena ndirikana ngĩmwĩra atĩrĩ ngũririkania we Barũthi akiuga na nĩ kũndũ kwega by the way it's a good place ona kanyamũ karĩa kaugaga speedboat rĩ ndathire nako ona Samir ũguo nĩ kuoire rwĩmbo rũrũ rwa mũthenya wakwa kaboti karĩa wona atĩ nginya ndũngĩenda gũkahaimba karĩa gathiaga ihenya ndathire nako na ndaunire kona cio hau nĩ ndarega ikendia kũrĩkia ngwenda kũrĩkia no gwĩtigĩrĩte maũndũ marĩa twaragia haha ona mbũthi o ndangĩingĩra no athire na ĩrĩa thiaga kahora ona ndangĩenda ya mĩiko oni ũrona harĩ u agĩkorwo kabura baibote kagũthirwo nĩ itu gakĩharũrũka ngĩona aruta thimũ ndiũ nĩ wendaga kũhũrĩra ngĩririkana twĩ igũrũ rĩ ĩwonete pilot-inĩ ũmwe harĩa hakĩoke rĩu rĩ mũtungatĩri ngũria atĩrĩrĩ mweri 24 mũthenya no ngoterete ũgĩkĩra nĩkĩ na twagĩtangathirie andũ mweri 24 no tũroka ũgĩrĩ kũu sawa studio yothe ĩkĩrĩ kũu tũgakorwo kũu by the way yes koguo kwĩ mũndũ ũngĩenda kũcutĩrwo rwĩmbo kwĩ mũndũ ũngĩenda kũmenya maũndũ macio ma kũ-act movie kwĩ mũndũ ũngĩenda gũka kũhũrwo mbica oho namba ĩno itũ ya 0718 443333 0718 443333 kiuria gĩothe ũgũbatara kĩgiĩ photography gũcutĩrwo rwĩmbo maũndũ macio mothe rĩ nĩ ũgũtarĩrio hau na ndũgũgĩũka nĩgetha ũkĩhũrwo gabica kana woerwo no ko maybe wĩ mũini ũkĩoerwo video na baina nĩ support mũndũ ũmwe kĩrĩa ũmwere rwĩmbo that's good. Nĩ support mũndũ ũmwe mwere rwĩmbo just for kama mũndũ ena rwĩmbo arenda kũruta handũ mũhunjia mũkũrĩa mũkuga atĩrĩrĩ ũhoro wa kũiguithĩka he handũ mũkwaragia ũhoro wa kũiguithĩka no hau ndekũgwetete aca atĩrĩrĩ kwĩna andũ aingĩ marerora atĩrĩ Barũthi njiguithĩkĩte we nĩwe ũkũndeithia we no we ndũiguithĩkĩte we ũrĩa nĩwe ũrakwĩra koguo ndĩona ningĩ ina ũiguithĩke no kũnjoera video nona we no ũngĩnyora ina tũngĩrora ũmũthĩ rwaku rĩu nginya matharau rwaku
rwaku we no nitore sponsor mundu umwe wega kwa ringi to kwina no nyenire worship. Wow, that's good. Nitore sponsor mundu umwe by the way. Wow, that's good. So ndacoka kumenya atiri by the way gwiro ndumwe kwina ndu kimuno kinya mena nyimbo no ni maga uhotu wa guthi gucithore ko mucithore aciari gete kwini ni ina kira we mwenyewe reke gwire murango ure wa hingura andu ari othe maturaga inbox yakwa ni mwona na tukiheana ya mugunda mutumire ni mutikandumire namba yake i hau ana gukianete ngendekete gukumuje ndakurora hora nyimbo ciume ni ukuona no we ni ndugatiriri mundu umwe mundu gutiri uremenya ni uriku kuguo meguko thi mayo kata 500 no amenya hau no gucagura umwe hatire thi ana me ni moyo we ni hutagio no ko ni umwe na ni umwe 5 ona gike meka kinya etagwo audition tumete guku eni o mundu akaina haha tugakwira wera waku bado na muno enda mundu anaruta kana mundu tari waruta mundu tari waruta by the way kafa support mundu nigetha mundu tari waruta no menya riu we ukariha nginya venue hau ndetikania na mundu tari waruta nike na keke ati to ni kumuriha nginya venue no mbere akinyete ne gutuika ne we no ine iki ne he kubatara acagurwo nigetha amenyekane no nigetha tumuhe kuringana rwimbo rwake tondu no tukerie mugambo na ciugo mugambo na ciugo na tondu rwimbo rurathima andu na njira hana atia tondu no ukena gospel no mwena uyu ni secular na uri okoero rwimbo ru ni tukaru memerekia haha nigetha tuonie andu kiria kiarutwo by the farothi tukaru advertise haha riu reke twari atiri ino ti by the way riu zina official ati mari radire nego support mundu umwe koero nyimbo ciake ciothe ni farothi wa Thayo Studios for free we thira ni ati tutiwe no we utari waina na tutiwe kinya procedure ni kubera we na nyimbo twaji kuhoya by the way ungiheana procedure twike audition aliana timu ile yako ya movie ni moyo gwika audition nimekumenya nginya mundu raina we good ugo nugo tuweka after this one tucemania nao tubange ni sponsor mundu umwe kogo maji kuyumiria yes nagi ni Mr Peter Jogone kule Cape Town. Wow. Uri ni mwenu wa Kenyona Ndwagure Kenyona wa faruthi kweno menaja wa bururi by the way riu mungenda Peter hareri tumwire oke arugame gaturwa Kenyona ndo maroiga nowe garana ndukagerie asa tukathie na kiria garana ndukamba kugeria andu mararia mundu macoka makwirageria ringi ukeke wiboro wa geria ringi Namabia gukari zi joki ha Mr Maina, please support me record one song ngatoiga video tutinoiga audio tukatwara video video okay good leure tugokinya hau mundu kwenda kumenya maundu macio mothe ahure 0718 443333 unginde gukorwo ugiplay part kana we input ya movie ungenda guto support we need a lot of things to make sure movie one yathire araine kugu ungenda gukorwo ugi support movie iyo kana we ukihuthika ithio thitho ona ungitwirira kamera tutakujia kana umekire meri ni uke kana ona itawa drone kagira mwode ona drone igiro to ona movie no tukuhuthira drone tugubatara drone ungenda guto support tafarodhi watha kana farodhi movies channel no ujire kuhitukira 0798008008 0798008008 ungenda ukikira input yothe thini wa project yo ito ya mu kogo mundu no uge movement yo yothe ngari ri ukoma giko ati nigo transport yo nenie gwika ati wow nikujariria iko no wende gwika guo ona kana ukiria makaria kana tarinya mwera shoot na 4 days mundu no uge ici nyane ni ngurugamira that is it ginyaraji Inyaraji. Yes. Wow. Thank you so much. Na mbere ungihuthira ni 0798008008 kinyira ujire uri ungenda kuhuthika na Ngai ni ukurathima. So may God bless you so much, Reverend. Yes. Ngiriria na mahoya i. No ginya. Mwathani turagutia ni tando wega waku, tando hinya waku, tando hoti waku, ndo atuhe kaida kega. Mwathani andu ne matithikite, ne marathimikite Mwathani. Ona ndo muthamaki ne matukite andu akwa invest Jehova. Twenda ku declare all the muthamaki mokoto makura ginya migunda, muthamaki matikwaga mbeca. In the name of Jesus Christ. Agi muthamaki mena desire ginya gwaka, agi muthamaki menda gwaka nyumba, agi menda gwaka muthamaki ndo ige biacara menda kuiga. Tuhigurithia mbeca icio thini wari twa Jesu Kristo. Muthamaki turagutia, ona tando wa mari muthamaki ni akoretwo wakira thimo. Muthamaki ni agomete ginya na nyumba yaku. Twa declare ni ureka maundu mari na maundu
ma mwanya mothamaki twamweteria favor in the name of Jesus Christ. Aya mothamaki mehaha baba twatangatha mahoya mao undu othe maragwitikiria no wahingura tutagatha na studio no mothamaki kaba yaku arutwo the wira mwathani twandikire ni ramahotanira kindu githe kirabatania uko studio gitikanage kamera ciothe itikanage mwathani twandikire mothamaki kandi laptop itikanage twandikire mothamaki no komora nginya pillars andu marirogo magiginya mothamaki na studio no kuma mena tiganite to mothamaki we ni we yambaragiria andu twagutua mothamaki to ni ureka ni urahotana na ni urahingia thiini wa Yesu Kristo hana twitikia. Amen. Amen. Tutanarekereria biyo he mundu urani challenge muno arokire inbox yako nje barothi ni mwagikire wegai muthenya wa aramithi no tutigwire mwagweta iti ngimuri anema mundu itiri andu magaikara ku kanitha ni mwegai no tuthia gwetire iti riu ngiri gweterere one netacie kuai kana kuria no twariganirwo rugo gona he mundu ahurire thimu yanjure atiri ni mwekire maundu macio mothe ri no hau murume haria twathie tukio ati ni hau bathithaniria mutigire ni harako ni tutanjire atiri ni besa cigana ndarira ciothe ni ngurũgamira hau. Wow, riu ri tukuga atiriri Reverend ni kuheana namba yake ya thimu kanitha urabatara ite cigana mwathani ha tukuhuthira witikio ite mwathani ngai haya ketuheane namba ya thimu ite iria cigubatara ni ari o gite ni we gite bei yakio ai ndio twagone cia ngiri ithatu gite gite ni kia ngiri ithatu pa seat ugo t-shirt cia plastic aya hasa ni gite kiaga kihana kanitha koguo ri aiko gite kimwe ni ngiri ithatu ri tutiwe ni ite cigana cikwendekana nona wewe hau Reverend de kuheana namba ite irio kuiguithika nicio gwikia ocio no athira ite irio kuiguithika nicio gwikia ino me andirikania he mundu ungi ajiria ati aragura itigana rimwe awiki ini na itigana rimwe bicana ngiri magana matatu etigo no mende ure ugane aragura gypsum ri ndari gukoma ngoma no kona Ivasa ahurire mande ngima na Ivasa kiji ni ure muga kana de serious ndendo ikia pesa abaye abire tikire ngiri magana mena make fau ajiri sigera ikia rucio muganda ina mbi haya we na beli itere namba ya thimu 0726 511 792. Okay, yes 0726 511 792 getene ngiri ithatu iteiria ciothe ukwenda kuruta ri cikire Reverend kuisha tukurekerea. God bless you so much. Zamani rucio kuria Miami Gardens. Asante sana. Nilikushow bila wewe hakuna mimi, si ndio? Please Washoba. Washo wewe ndio ulifanya nifike hapa. Washo wewe ndio ulinibetray. Washo wewe ndio ulifanya nilikushow bila wewe hakuna mimi, si ndio? Please Washoba. Washo wewe ndio ulifanya nifike hapa.